Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Muthigari uria mwega ni uria uruagira muthamaki na inyo tuku na muthenya nĩrĩo heagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Thigari cia Jehova ũtatũ mũtheru rũgamai na hinya mũui wa coro rũgamĩte rĩera-inĩ nginya tũhotane. Twarĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nĩageta arĩa atheru nĩguo mahurũke namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha nao arĩa marutire mawĩra matũhũ ũrĩa nĩngĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai na ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Twarĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nĩageta arĩa atheru nĩguo mahurũke namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha nao arĩa marutire mawĩra matũhũ ũrĩa nĩngĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai na ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ.
mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya, nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Thĩinĩ wa Akorinitho wa kerĩ 4 mũraini wa 6 ĩkauga atĩrĩrĩ, Ngai ũrĩa woigire ũtheri nĩ ũthere nduma-inĩ, nowe watũmire ũtheri wake ũthere ngoro-inĩ citũ, nĩguo ũtũme tũmenye riri wa Ngai, o riri ũrĩa ũkengete ũthiũ-inĩ wa Jesu Kristo. Na nĩkĩo rĩu kanitha mũtheru wa Theophilus Church Njatha-inĩ nĩ ũrakũria na gĩtĩo kĩnene ũgetĩkĩra kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa mahoya ma o mweri tarĩki 3 mweri wa Disemba. Ndarekererio tungata ndohora kĩrĩa kĩohe thĩinĩ wanyu nĩ ndohora. Nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tũkĩhoya Ithe witũ nĩ ũndũ wa kĩheo gĩake kĩrĩa kĩnene mũno kũrĩ ithuĩ kĩa Jesu mũthamaki wa thayũ. Nĩ ndagũthathaiya ũrĩ haku atheru, nĩ ndagũthathaiya ũrĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩtheru, nĩ ndagũthathaiya mũthamaki ũrĩ tha, mũthamakĩre waku nĩ mũtheru. Ngai ndirikana hatĩka-inĩ ĩno ndĩ nayo, ndĩ thĩinĩ wayo, ũngĩgakorwo ũteng'eretio nĩ mathirĩ, Jehova Ngai arokũririkana. Ũngĩgakorwo wĩ hatĩka-inĩ ya mĩrimũ, Jehova Ngai arokũhatũra na akũhonie. Oroho tũhoe nĩguo thayũ wa Ngai ũthamake thĩinĩ wa bamĩrĩ citũ. Ruo rwao nĩ ndarũthengia, mĩnoga yao nĩ ndamahũmũra, cioho ciao ndatuanga nyororo ciothe cia ndaimono, ndatuanga mĩhĩndo yothe ya ndaimono, ihumo-inĩ ciao kũrĩa manyũrũrĩirio ndaria kĩrathimo, angĩ nĩ mahurunjĩte indo ciao Mwathani, macokerie indo ciao. Ndekera tu he kanya kangĩ ga gũtungata kĩgongona-inĩ, ndehera athuri, ndehera atumia, ndehera anake, ndehera airĩtu, ndehera twana twa tũhĩĩ na twana twa tũirĩtu, nĩ ngũtungata ngĩteithio nĩ Roho Mũtheru. Ndikũmate, ndikũmabacania, ndikũmaikĩria guoko nĩ tondũ wa hinya waku. Nĩ tũgakorwo na kahinda ga gũthathaiya Ngai. We ndũceragĩrwo kana ũhĩtwo nĩ toro, ũkaga rĩrĩa rĩagĩrĩire. Kũmũgoca ndikoima thakame-inĩ ya Jesũ, ndikoima na makĩria ndungata ya Ngai ĩtũihũrĩre na maandĩko matheru ma Ngai mũtũra muoyo. Mũndũ ahonoka akoragwo endete Ngai mũno, akoragwo meciria make marerirĩria Ngai, meciria make marenda Ngai, no mũndũ aikaranga akamenyera Ngai. Twakĩtie mwaki wa Roho Mũtheru, o hau ũrĩ nĩho wakĩohorerwo, o hau ũrĩ nĩho waũrĩrwo, mũrigo ũrĩa wothe ũtitikĩte nĩ waũrwo nĩ thakame ya Gatũrũme thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ tarĩki 3 mweri wa Disemba kũrĩa Mother Church Gomongo Marurui Center kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Nĩ tũcemanie kuo. Mwĩroreri
na mũrũmĩrĩri wa Theophilus Church na Theophilus TV tũkũrũmbũyagia tondũ onawe nĩ ũtũrũmbũyagia. Rĩu no ũhote kwamũkĩra gĩkũnjo kana kĩrĩkanĩro gĩtheru kĩa Ngai nĩyo Bible na thogora mũbacĩrĩre wa wholesale o gũkũ kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Irĩkanĩro ici irĩ na size itiganĩte ona thiomi itiganĩte, gwata ona cia ciana nyinyi nĩguo kũrũmbũya mũhuko waku we mũrata wa Ngai. Oroho ithuĩ Theophilus Church nĩ tũragwĩkĩra free delivery o harĩ ũrĩ we wagũra mabuku maingĩ na thogora wa wholesale. Kwa ũhoro makĩria aranĩria na ithuĩ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana ũtũcerere kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo Maroroi Center along Northern Bypass. Ngai akũrathime na ũrore magũkumia. Amen. Mahoya magĩrĩirwo gũkorwo marĩ kĩhingo kĩa mũthenya na kĩhingũro kĩa ũtukũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku arĩa tũnyitanagĩra nao na arĩa manyitagĩrĩra wĩra ũyũ me moko-inĩ maku. Kwanarutwo magongona maritũ kĩ-bamĩrĩ nĩgetha tũng'ũrio na tweherio, no wanarũgama na ithuĩ Ngai. Rĩu Theophilus TV tũrakũrehera tabarĩra ya mahoya ma hwaĩ-inĩ o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wona ciahanda thaa 4 cia hwaĩ-inĩ. Maya nĩmo mathaa ma Mwathani witũ Jesu Kristo marĩa atwĩtĩkĩrie tũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Thĩinĩ wa maũndũ ma Alawii 19:27 mũtikaneyenje mĩtwe yanyu thikĩrĩrio-inĩ kana wĩyenje nderu ciaku mĩthia-inĩ ũcithũkie. Haha rĩu tũrĩkoragwo tũkĩmũrĩka kĩrĩa Ngai agũrĩire Johana thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio. Nĩ tũkoretwo tũgĩthoma nawe thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio na nĩ tũmenyete nĩ rĩarahũrĩte maũndũ maingĩ mũno ngoro-inĩ citũ na meciria-inĩ maitũ, na rĩkarahũra ngũĩ mwena ũyũ na mwena ũyũ na mwena ũyũ na mwena ũyũ, na Ngai witũ agatigwo arĩ Ngai na agatũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Thĩrĩa ngũrũ-rĩ nĩ thenge, tũhagĩkwo werũ wa maathani 10 ma Ngai. Oroho makĩria tũkeruta kũhĩtũkĩra wĩra ũrĩa Johana arutire. Tũhoere rũrĩmĩ rũrũ na tũrwarĩrie tũrwĩre atĩrĩrĩ, rũrĩmĩ ĩtĩkĩra kũhonoka. Ona watua kwaria-rĩ ũkaririkana ona niĩ ndĩ mawathe-inĩ, ona niĩ ndĩ wonje-inĩ. Rekei twaũrwo andũ a Ngai rĩu tũrĩ ũgima-inĩ wa kĩroho, tũgemio tondũ kwĩna itũũra tũrathiĩ. Nyitanagĩra na Archbishop John Gĩthĩrĩ o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wona ciahanda thaa 4 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Jesu araukie ubete thiku tatuo nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene, tondũ nĩguo akaingĩrio mwĩtwa na irĩkanĩro. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Agakorwo
rũrũrũkĩirio nĩ woti na rũhiũ rumĩte kanua rwakanageta kĩmũrĩ. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Mĩako ya kĩyo twĩyoe gĩtuĩke mũcithi wake, ningĩ nyitie ũhoro wa makanjũgũ maya ũthamaki. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Ciana cia ũthamaki gathinĩkanio kwa ngoma, kĩeana kĩnyarirĩka kũu nĩkuo igacemania. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nakĩo gĩkamũtongoria, gĩtĩkĩrwaga he muoyo nake arego athiĩ kwa ngoma. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Ndagũtĩĩa mũno na ndakwambararia nĩ tondũ wa tha ciaku Ngai. Ndahoya ũnjiguĩrĩre tha, ndahoya ũhotanĩre, ndahoya ũthambie tu na ũtherie na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ, nĩgetha mwĩrĩ ũyũ wakwa ũthere ũtigane na mehia na mawaganu ma thĩ. Thambia meciria makwa na ngoro yakwa Mwathani, nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa ma hote kũrũgama wega kiugo-inĩ gĩaku, ona hote kwaria mũgambo waku ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya gatũrũme, na ndakĩirigĩra na thakame ĩno ĩtacenjagia na ĩtagarũrũkaga. Nĩ wega Jesũ kĩgongona kĩa matu-inĩ, ndanengerana athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi moko-inĩ maku, ndamatheria na thakame theru ya gatũrũme, na ndetĩkia hinya na ũtorania wa Ngai witũ nĩ mũingĩ igũrũ rĩa maũndũ mothe. Ngai wakwa Mwathani wakwa, arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya ona arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, othe ndamaiga moko-inĩ maku, ngĩaria kĩrathimo igũrũ rĩao, na ngĩtĩkia wĩ Ngai igũrũ rĩa ũhotani wao. Ndaria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ũkĩmarathimĩra wĩra wa moko mao, riumagarĩro-inĩ rĩao na ihũndũkĩro-inĩ rĩao, ona ũkĩrathima maũndũ marĩa merirĩirie gũkinyanĩria mũrĩithi mwega. Jesũ we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe mathamakĩre, ũtũthamakĩre nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene waku. Tũhithe mbara ciothe Mwathani, tũtigithũkanie na ũru wothe Ngai, nĩgetha tũtũre tũkwĩhokete nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na hinya. Tũkĩambĩrĩria ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ,
twĩ moko-inĩ maku, nĩ twĩrirĩirie wambanĩrĩrie hamwe na ithuĩ, nĩ twĩrirĩirie twarane hamwe na ithuĩ, na ũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku wa kiugo gĩkĩ. Reke kiugo gĩkĩ gĩtonye thĩinĩ wa meciria-inĩ maitũ kĩrute wĩra, gĩtonye thĩinĩ wa ngoro-inĩ ici citũ na kĩrute wĩra, ona kĩrute wĩra thĩinĩ wa mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ, nĩgetha ĩthere na ĩtuĩke hekarũ yaku kũna. Twĩ guoko-inĩ gwaku we mũrĩithi na mũthamaki, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia kana ũkagarũrũka. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkũinamĩrĩra thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ rĩa Gathanjĩ Mũnjeme, tũkũhoya Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo, Ngai iria ciambararagio kuo tũtigũcinamĩrĩra na tũtigũcihoya, Ngai iria iraraga igĩtungatwo nĩ ago na aragũri na ahoi mĩhianano tũtigũcitambũra, icio ti Ngai. Tũkwambararia Jesũ kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũkwambararia Jesũ mũthamaki wa thamaki, tũkwambararia Ngai ũrĩa we na Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Theretie itũũra rĩrĩ na thakame theru ya Gatũrũme, ngarĩtheria na mwaki wa Roho Mũtheru, ngetĩkia hinya na rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru irĩ hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twĩtigithũkanĩtie na mĩkĩre ya maũndũ ya itũũra rĩrĩ, Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ tũkeyohithania na ũtugi wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ikuũ premature death twĩtigithũkanĩtie nacio, na ngatigithũkania andũ a itũũra rĩrĩ na ikuũ itarĩ nginyanĩru. Rĩĩtwa rĩa Jesũ kĩgongona kĩa matu-inĩ rĩrothamaka mũno. Athuri a itũũra rĩrĩ me moko-inĩ maku, atumia a itũũra rĩrĩ me moko-inĩ maku, arĩa makwĩhokete na arĩa mambararagia Ngai ũrĩa we, arĩa matahoyaga Ngai nyeni, arĩa matoimagaraga mũthenya na ũtukũ gũthiũrũrũka mĩciĩ ya andũ, ciugũ cia ng'ombe cia andũ na cia ngũkũ. Ndaiga ndungata na ngombo cia wĩra waku moko-inĩ maku, marahũke na maikare meiguĩte nĩ tondũ wa kiugo gĩaku kĩũmbe. Ndathiũrũrũkĩria itũũra rĩrĩ na mwaki wa Roho Mũtheru, ngĩregana na mahinya na mothamaki ma nduma, ngĩregana na hinya na ũgo na ũragũri mũrĩithi mwega. Nĩ thengio nĩ tondũ wĩtagwo Ngai, nĩ thengio nĩ tondũ wĩ mũrĩithi na wĩ mũtugi mwega. Ndakwambararia mũno rũcinĩ rũrũ, na ndoiga we nĩwe Ngai. Ohora indo citũ ciothe kũrĩa ciohetwo nĩ Saitani, ohora ũtonga witũ kũrĩa ũthikĩtwo nĩ ndaimono, ũrĩa ũikĩtio mathandũkũ-inĩ ma andũ akuo nĩ tondũ nĩ ũguũrĩtie. Jehova Ngai wakwa, mwathani wakwa, nĩ ndaũruta kuo. Ũtonga ũrĩa ũthikĩtwo rungu rwa mĩtĩ na rungu rwa marigũ, Jehova Ngai, na rungu rwa tĩĩri nĩ ndaũĩtia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ndaharagania magongona mothe marutĩirwo mbeca citũ, ngaharagania magongona mothe marutĩtwo makanyita mĩgwate biacara citũ, na makanyita ũtonga witũ mũrĩithi mwega. Arĩa maũnyitaga mĩgwate nĩo menyitĩte ũtũũro-inĩ wao. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũũgĩra. Twĩ moko-inĩ maku Jesũ kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũkeregana na mahinya na mothamaki mothe ma nduma, tũkeregana na mahinya na mothamaki mothe ma Saitani. Rĩĩtwa rĩa Jesũ kĩgongona gĩtheru rĩrotũũgĩra mũno. Arĩa marĩ njĩra-inĩ makiumagara, ndametĩria rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Arĩa makwĩhokete na arĩa makwendete, Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ rĩithia andũ aku no mamenyerere. Rũcinĩ rũrũ twĩ harĩwe Mwathani, tũkĩenda kũrutwo nĩwe na kũrĩithio nĩwe na kũmenyererwo nĩwe. Twĩ moko-inĩ maku we Ngai wa igũrũ, Jesũ kĩgongona kĩa ma. Nĩ wega Jesũ kĩgongona gĩtheru, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia na we ũtarĩ hĩndĩ ũgarũrũkaga. Jehova Ngai kĩgongona kĩega na gĩtheru na gĩtugi, tũtuge na ũtugĩre wa matu-inĩ nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ ndakwambararia rũcinĩ rũrũ na ndoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku na gũtirĩ ũhoti ũngĩ ta waku. Ngai icio ingĩ ciothe cia mĩhianano ti Ngai, no we nĩ ũhoyagwo na ũgacokia mahoya. We nĩ waragĩrio na ũgathikĩrĩria Ngai witũ. Tũkũhoyaga nĩ tondũ nĩ ũcokagia mahoya, nĩ wĩgocithagia na ũgeka maũndũ ma ũtugi. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũũgĩra, rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. We wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ ũhotani. Tũgitĩre Mwathani, ũgitĩri mwega ũrĩa umanaga na kũrĩ we. Tũkiumagara na tũkĩhũndũka twĩ moko-inĩ maku, twerirĩria kũgitĩrwo nĩwe Jesũ kĩgongona kĩa ma. We Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, nĩ twakwĩnyihĩria mũno rũcinĩ rũrũ, nĩ twakwambararia mũno rũcinĩ rũrũ. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ tũgĩthoma kiugo gĩaku, reke gĩtuĩke ũteithio ũtũũro-inĩ ũyũ, nĩgetha tũgatũũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Twahoya ũtuohore no tũtigithũkanie na waganu wa thĩ na
nduma ya thĩ ĩno, ũgwati ũrĩa werekeire kũnyita thĩ ĩno tũtigithũkanie naguo. Ndahitha kĩrĩndĩ gĩkĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ moko-inĩ maku. Aya Ngai wakwa mwathani wakwa ũnengerete nĩgetha ndeithie ngoro ciao na meciria mao me guoko-inĩ gwaku. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa makiragĩrĩria, nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa metagĩrĩra, nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa makindagĩria, nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa matagagaga, makiragĩrĩria kiugo-inĩ gĩaku, magakirĩrĩria ũtungata-inĩ waku. Jesu kĩgongona gĩtheru nĩ ndagũtĩĩa, nĩ ndakwambararia mũno na nĩ ndagũtũgĩria mũno. Twĩ harĩwe mwathani, tũĩ we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Tũkĩambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ, ambanĩrĩria hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Reke tuge amen ithuothe, tondũ tukiuma mahoya-inĩ macio, na nĩ kuga ndoiga matikae gũkĩrengwo, matigũtigĩtie ndagĩka nyingĩ. Mwathani arogocwo mũno, Ngai witũ aroneneha mũno. Nĩ njũĩ mwĩna thayũ na mwĩna gĩkeno kĩa Ngai na mwĩna hinya wa Ngai, na Ngai amũrathime na amwĩke wega, na Ngai witũ amũrathime na amũtoranĩrie. Rekei tũhoe nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũrutani witũ ũrĩa tũingĩrĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli, na Ngai nĩ atũteithĩtie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, na Ngai nĩ atũhotanĩire na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Rekei tũhoe. Ngai wĩ mwega na wĩ mũtugi. Ngai nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtheragia meciria maitũ, ona nĩ ũtheragia ngoro citũ. Ngai nĩ thengio nĩ tondũ nĩ wamũraga mĩĩrĩ ĩno ũkamĩtua hekarũ yaku. Ndakwambararia mũno na ndagũtĩĩa na ndagũkumia Ngai wa igũrũ, tondũ nĩ ũtũmaga maũndũ mothe mahappen na ũgatũma maũndũ mothe mahotekeke nĩ tondũ waku. Nĩ ũtũgegetie nĩ ũtugi waku, nĩ ũtũgegetie nĩ tha ciaku, nĩ ũtũgegetie nĩ hinya waku, nĩ ũtũgegetie nĩ ũhotani waku. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, na ndetia thayũ na hinya na ũũgĩ wa Ngai iria ciumaga gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi tũgomanĩte nĩ tondũ wa gũkwenda, ona gũkwĩrirĩria mũno na gũkũgoca mũno na gũkwambararia mũno, tũkiuga we wĩ Ngai. Nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera gũkorwo tũrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli. Twahoya ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, na nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũgũtũthomithia kũgerera roho-inĩ waku mũtheru. Roho wa Ngai ndũkae kũnogio nĩ ithuĩ na ndũkae kũirio ngoro nĩ ithuĩ. Tũrute ũtũthomithie na ũtũteithie ciĩranĩro iria twĩrĩirwo ciaku. Ngai wakwa mwathani wakwa, nĩkĩo twaiga moko-inĩ maku, tũgĩkwĩra nĩ thengio igũrũ rĩa maũndũ mothe. Ndambararia Ngai ũrĩa we Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga, Ngai ũrĩa ũhotanaga na Ngai wĩkaga maũndũ manene. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra.
na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. mwiroreri na muthikiriria wa Theophilus TV nawe unyitanagira hamwe na ithui turauga asante ni gukorwo wi murata wa hakuhi we ukoretwo unyitireire utungata uyu ngai mutura moyo arokurathima kindu na kingi thie na mbere kunyitirira utungata uyu kugerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 kana 0720 44 34 64 kana 0722 47 05 44. Paybill itune 41981. Ngai mutura moyo arokurathima. Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Nĩ ndakena nĩ tondũ waku Ngai gũkwĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, na Ngai kũnjĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, na kũheo hinya na ũhoti nĩ Ngai gũkorwo tũgomanĩte rĩngĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩake. Ndagĩka-inĩ ĩno nĩ ũtugi wa Ngai, nĩ tha cia Ngai na nĩ hinya wa Ngai iria Ngai witũ arutaga wĩra nacio nĩ tondũ wa andũ ake. Ngakena nĩ kũmenya Jesu Kristo nĩ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ngakena nĩ kũmenya mũthamaki wa thamaki arĩ o gĩtĩ-inĩ, ũrĩa ũthamakaga mũthenya na ũtukũ. Nĩngenetio nĩ tondũ wa kwĩhinyanĩrĩria kũrĩa mwĩhinyanagĩrĩria, kwĩrutanĩria kũrĩa mwĩrutanagĩria, kũrũgama kũrĩa mũrũgamaga, no ngamenya ũndũ ũyũ ti wa tũhũ, nĩ mũkona Ngai, na niĩ no ngona Ngai, maitho makwa no makona Ngai, na ti mũndũ ũngĩ. Bwana asifiwe sana. Na nĩtũthomete thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli na no tũragĩthiĩ wega, na nĩ wega njikare ngĩmũririkanagia tondũ nĩ inyuĩ mũigire ũmũthĩ andũ matiagĩte kwĩongerera angĩ 7. Nĩ ndĩratara nĩ tondũ nĩ inyuĩ mwarĩkanĩire, na ndĩratara tondũ no nyende tũkinyanĩrie ithimi na tũtikae kũgwa kĩgeranio. Ũmũthĩ gũtinaga kwĩongerera andũ angĩ 7 makoiga nĩ mbegũ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli. Ũndũ ũcio kangenia mũno, no gekĩra ngoro yakwa hinya tondũ ũndũ warĩirie kĩgongona-inĩ ndũkanaũhũthie na ndũkanaũtue ũndũ wa ũguo, ndũkanae gũthitangĩrwo ũndũ ũcio, wage kũhota cira nĩ tondũ wa ũndũ mũnyinyi. Ira nĩtũrathomire ũhoro wa raini ya 10 thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli, na nĩngwendaga ũmũthĩ tũcoke thutha hanini thĩinĩ wa raini ya 8 na ya 9, na nĩndĩretĩkia Ngai nĩ egũtũteithia
na Ngai witũ nĩ egũtũhotanĩra. Na nĩngenete nĩ ũtaũku ũrĩa Ngai witũ amũhete, ona nĩ ũmenyo ũrĩa Ngai witũ amũhete. Na ngakena nĩ kũmenya hinya wa Ngai witũ ũrĩ igũrũ rĩake, ũrĩ igũrũ ritũ, na Ngai witũ nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe. Bwana asifiwe sana. Nĩngwenda tũthome raini ya 8 na ya 9. Na mathagu mahinda maingĩ na maingĩ tũkoragwo tũkĩmenya mena nyoni, nĩ ma nyoni. Nĩkĩ nakĩo ũĩ gĩkoragwo na mathagu? Nĩkĩ nakĩo ũĩ gĩkoragwo na mathagu? Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ũgĩcokia kĩũria kĩu: na ningĩ nguruwe ya mathagu macio ciarĩ na moko ta ma mũndũ, na mĩena yacio yothe ĩna ningĩ mothiũ macio ona mathagu macio ciothe 4 matariĩ ũũ. Tũgagĩtarĩrio ũrĩa mathagu matariĩ. Bwana asifiwe sana. Laini ya 9, ta gweta indo iria ũĩ ikoragwo na mathagu. Mĩthemba yothe ya nyoni. Na mathagu ma nyamũ ici makoragwo marĩ mathagu. Bwana asifiwe sana. Tukiaria ũhoro wa indo iria cirĩ mathagu, nĩngwenda wambe ũcoke hanini ũhoro wa kĩhumo-inĩ gĩaku. Ũnjĩre atĩrĩrĩ, kĩhumo-inĩ gĩaku ũkũrĩte ũĩ nyoni atĩa? Kĩhumo-inĩ gĩaku ũkũrĩte ũĩ nyoni na mũthemba ũrĩkũ? Nĩndona nĩ mũĩ nyoni nyingĩ ciĩna mathagu. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ atũteithie, tondũ ihumo-inĩ citũ nĩ tũrĩ na ũrĩa tũkoragwo tũĩ ũhoro wa nyoni. Na nĩ tũrĩ na nyoni iria tũiyũkagia, na kũrĩ na nyoni iria tũtaiyũkagia. Ta rĩu rũhuhu nĩ nyoni itaiyũkagio thĩinĩ wa mĩciĩ. Ndundu nĩyo ĩtagwo owl nĩ nyoni itaiyũkagio thĩinĩ wa mĩciĩ. Na gũtirĩ kĩhumo ona kĩrĩkũ kĩa Mũgĩkũyũ kĩiyũkagia ndundu. Na gũtirĩ kĩhumo ona kĩrĩkũ kĩa Mũgĩkũyũ kĩiyũkagia nyoni ĩno, tondũ nĩ kũrĩ maũndũ marĩa tũgwetaga tũkoiga nĩ thethaga. Nĩ ithethaga, nĩ ciũragaga. Na ũngĩririkana harĩa ndundu ĩrĩragĩra, kana ĩ mũtĩ-inĩ ĩkĩrĩra ũtukũ, nĩ hakoragwo na maithori mayo ma white. Mũndũ eragwo ime athiĩ na cumbĩ agaitĩrĩrie maithori macio, athatie ũru wa ndundu. Na nĩ twakoragwo twĩtĩkĩtie ũndũ ũcio mũno, na ona ũmũthĩ ũndũ ũcio ndũrĩ wakorwo ũgĩthira. Ĩyo nĩ ndundu, na nĩ harĩ nyoni ĩngĩ. He ndundu nĩ ĩrĩkũ? Nĩ kĩĩ ĩngĩrora? Ĩno ĩhana mbĩa.
Bwana asifiwe sana. Gutiri nyoni itaragia, tondu gutiri nyoni itoĩ gukuga kana kuruta thauti. Ndudu na ruhuhu, ruhuhu rweta ni ruhuhu gwethaga, ni ruhuhu gwethaga. Ruhuhu niruo rukoragwo ruhana mbea. Bwana asifiwe sana. Ni andu manakorwo makiaria uhoro wa nyoni ici, but ni riku ni ruhuhu. Andu manakorwo makiaria uhoro wa nyoni ici, no ringi uria tutauraga no uria twaragia tiguo kwanakorwo. Bwana asifiwe sana. Kuhiri ndahoire Ngai muno ngimuria niki giatuma ambe njokie na iganjo riakwa kana na kihumo giakwa, na ngimuhera uhoro ucio haha ngimwira guku nikuo ngereirwo ngero nyingi muno, nikuo ngereire ruo-ini runene muno, nikuo ngurire na thina muingi muno, na nikuo ngioikaine muno. Hindi imwe kindu 1989 gwakuire mwanake haha Gathanji shopping center urorete na Githunguri. Ni mwanake ucio mami wao aria moi na guku mucii Mujeme kanitha-ini uyu wi haha wa Independent ngiamurwo. Mutumia ucio angiagire gukuya rwimbo rutiinikaga tondu ari thauti na kuhura ndara arabu ari muraihu, riu nionekage kuraihu muno. Bwana asifiwe sana. O muthenya mwa mithenya muriu ni akuire, na gugituika tondu muriu ni akua na no kubatithia kibatithitie agagithie gwituria Mombasa, ndeguthikwo ni mutungatiri pastor, senior pastor. Gugituika tuguthie kumuthika turi eri assistant pastor riu nani. Bwana asifiwe sana. Na nitwathire mathiko na ndiui undu ucio Ngai aucokerete niki, tondu nindirarugamite handu hau last week ngionia andu maranjereire moimite bururi-ini wa UK. Na rugano ruu mundu umwe wendete kwandika muno ararwandika wega muno. Ndamwira haha niho mami witu akwirire na road accident, na mucii uria wi haria muri haria kuria ri nikuo ndatambitwo ni nguku ngithikana. Ona ngiuka Githunguri yothe uria thuri aijie na kuguo ona guku urie kwa manake uria wombitwo ni nguku mathiko-ini ukurehwo kuri nie, tondu ni uhoro watambire muno muno bururi mugima, na andu othe makimaka na makigega. Nyoni iria mwiciragia ci uru no ikorwo itari na uru. Uru ukoragwo na mundu, bara ikoragwo na mundu, thina ukoragwo na mundu. Gatagati-ini karire twagiceteirwo njukua to hari handu haraganwa ta haha, ngikigirwo giti haha, tugatiri icio ngikigirwo giti haha, mwiri ukigwo haha, na athuri a kanitha na atumia a kanitha na tugithiururukirio guo uria hakibangagwo njukua,
na nĩguo kitwo mũno tondũ arĩ mwanake mũnyinyi, na nĩ mathiko marĩ na ruo mũno tondũ gĩkuũ gĩake gĩtiarĩ halali. Bwana asifiwe sana. Mahinda marĩa twathiaga na mbere na gũthoma liturgy, ibuku rĩa thara, kĩrĩkanĩro, na nĩgetha mĩario ĩgĩthiĩ na mbere, ithandũkũ rĩigĩtwo mbere itũ, ithandũkũ rĩigĩtwo haha metha-inĩ, tũrĩ facĩte ũũ, o ta ũrĩa mũĩ gũthiaga, hokire ngũkũ pure white, ngũkũ ciarĩ cia white off white, ngũkũ ciarĩ nginya na makinya matheru, ngũkũ ciarĩ na mathagu matheru, na itiarĩ cia grade, to ngũkũ cia grade itikiumaga nja, cigĩũka ngũkũ ithatũ. Ngũkũ ĩyo ĩmwe ya mbere yokire ĩkĩrũgama mũtwe-inĩ, ngũkũ ĩyo ĩngĩ ya kerĩ ĩgĩũka ĩkĩrũgama haha, ĩyo ĩngĩ ya gatatũ ĩgĩũka ĩkĩrũgama magũrũ-inĩ cikĩng'ethanĩra. Ũndũ ũrĩa warĩ wa magegania, niĩ ndarekirwo notice ũhoro wa ngũkũ icio. Ngũkũ ĩno yarĩ haha ĩkiuma haha ĩgĩũka haha, ĩno ĩngĩ nayo ĩkiuma haha ĩgĩũka haha, cigĩthiũrũrũka ithandũkũ maita merĩ kana maita matatũ. O ndĩroreire na mũtungatĩri ũrĩa twarĩ nake arĩ o muoyo, Ngai no amũmenyereire. Bwana asifiwe sana. Ngũkũ icio igĩthiũrũrũka ithandũkũ maita matatũ, mũtungatĩri ũcio akĩnjũria atĩrĩ, nĩkĩ ici ngũkũ? Ici ngũkũ ti cia kawaida, nĩ cia kĩ ici ngũkũ? Bwana asifiwe sana. Nyoni ndĩkoragwo na thĩna, nĩ mũrigo ĩkuithagio nĩ mũndũ, na nyoni no ĩkĩrehere riboti, no wage gũtaũkwo na wage kũmenya. Bwana asifiwe sana. Rũgano rũgĩgĩthomwo, aria arĩa makĩrutaga wĩra nake Mombasa makĩaria, na andũ makĩrĩ monekaga makĩrĩ athaka tondũ makĩrĩ na makari ma Audi, andũ monekaga marĩega, ũrĩa unaona twana twa gĩcagi-inĩ tũgegaga nĩ mũndũ wĩna ngari. Ũguo ndarĩ rebo-inĩ ĩyo, no ndakĩrĩ ũtungata-inĩ. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Twarĩkia kwaria, tondũ ngũkũ icio nĩ ciatũmire andũ mapay attention thĩinĩ wa mathiko-inĩ macio, na andũ othe makĩambĩrĩria, na nĩ ciakomagĩrĩra ũguo gũkĩhunjio, na gũtirĩ mũndũ ũroiga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ ũhoro wa rĩrĩ rĩtwa Sidwe rĩtioimĩte, ngwĩciria rĩtiarĩ fashion, ndimenyaga rĩoimire mwaka ũrĩkũ, ona gũtiarĩ Sidwe, ona gũtiarĩ Toma, pepo nyeusi, gũtiarĩ ona kana pepo ya white, haikuwa wakati huyo. Bwana asifiwe sana. Twakinyĩrĩrwo nĩ ihinda rĩa kuoya mwĩrĩ ũtwarwo irima-inĩ, na ngwĩra ngũheaga wĩra wĩ muoyo nĩgetha ũkawĩigua na ũkaũnyita. Ngũkũ iria nĩcio ciandongoririe ithatũ. Twakinya harĩa andũ makĩrũgamagio nĩ mũtungatĩri nĩgetha tũgĩke mĩkĩre ya ũndini, tũgĩthoma ibuku rĩa nĩ niĩ kũriũka na nĩ niĩ muoyo rĩa Johana, na gũtirĩ mũndũ ũkinyaga gwĩ ithe witũ atokĩte harĩ niĩ. Ngũkũ no irathiĩ, ngũkũ ithatũ, na hatirĩ mũndũ wĩ mbere yacio, na tondũ nĩ niĩ ndarĩ mbere na mũtungatĩri ũcio ũngĩ thutha, rĩu na athuri a kanitha, niĩ ngũkũ tũgĩgĩthiũrũrũka irima ũrĩa irima rĩgĩthiũrũrũkagwo, mĩkĩre ya maũndũ ya ũndini ĩrĩa Paulo aragia ũhoro wayo. Tũgĩthiũrũrũka irima, mũtungatĩri akĩrathima irima rĩ, ngũkũ nacio no irathiũrũrũka, tũgĩthiũrũrũka na itiretigĩra andũ.
na itirora ona ciageria kuingatwo itirathie tukiheherwo nĩ mũndũ wakwa wagĩtwĩra atĩrĩrĩ nĩ arendete ngũkũ mũno no nĩ amenyaga ũrĩa aroiga ũguo mũtikamake arendete ngũkũ na rĩkĩngwĩre andũ Ngai nĩ mahĩngĩcagwo na kaũndũ kanini rĩrĩa nyina onire ũguo acokire na thutha kũndũ kũraihu mũno mĩtĩ yaigĩrĩrwo tondũ hĩndĩ ĩyo gũtiagĩũkĩte kirini nĩ tene hĩndĩ ĩyo ũngĩonire mũndũ ũraikũrũkio na kirini rĩ ĩna kamacini karĩa gaikũrũkagia mwĩrĩ mwathiaga kuo kũrora mũingĩre na mũtwe nĩ mũretigĩra mwĩrĩ nĩ mũretigĩra ithandũkũ no kĩrĩa kĩraikũrũkia mwĩrĩ rĩ nĩ mũrenda kuona ko tararirikana nginya andũ maturagia maru marũthagĩria magũrũ-inĩ ma andũ mone kirini ĩgĩikũrũkia mũndũ si tumetoka mbali watumishi wa Mungu tumetoka mbali koja agacoka hakarwo atĩ kĩmũgeka kĩa kirini kamacini kau gakaigĩrwo gagaikũrũkio we nginya athuri akũrũ marĩ kuo hĩndĩ ya Kenyatta baroragwo ũguo mona nĩkĩ kũrathiĩ na mbere mũndũ agĩikũrũkio na kirini Bwana asifiwe sana tondũ niĩ mũndũ wa mbere kuona agĩikũrũkio na kirini na ndiĩtigĩra kũgweta nĩ baba nĩ guka wa njoka ũrĩa wa K24 ucio niĩ nginya ndaturirie marutikagia andũ magũrũ ũguo tondũ ndarĩ imondo iria itarĩ guoya nyone nĩ neighbor ciakwa gũkũ Gathanjĩ rũgongo Bwana asifiwe sana mĩtĩ yake igĩrĩrwo ithandũkũ rĩtoetwo rĩigĩrĩrwo ngũkũ iria igĩthiũrũrũka mĩtĩ ĩyo ngũkũ iria ciarĩ mwena ũrĩa igĩũka mwena ũyũ igĩtamba na mĩtĩ igĩũka mwena ũyũ ĩno ĩngĩ nayo ĩgoka mwena ũyũ ĩno ĩngĩ nayo ĩgoka mwena ũyũ cigacoka igacokanĩria ũguo ciathire maita matandatũ andũ rĩ rĩu makĩambĩrĩria kũnegena na makĩambĩrĩria kũnegena wega no niĩ nĩ njũkire ndahehererwo atĩrĩrĩ itoĩ kana nĩ cũcũ wa mwanake kana nĩ tata wa mwanake na andũ matinamenya nĩ arendete ngũkũ mũno ũguo ndũkamake na brother ciake tũtũngana cio gũkũ kama inyuĩ nĩ mwendire kũnjũragĩra kwanyu nĩ ũbĩtwo nĩ ngũkũ kwanyu Bwana asifiwe sana ariũ na ithe witũ ũhoro ũyũ nĩ umĩte kũraihu andũ magĩkiuga moya ithandũkũ makĩigĩrĩra mĩtĩ-inĩ nĩgetha rĩcoke rĩgĩikũrũkio nĩgetha tũine rĩrĩ magatura ona Jesu na no amenya ndini nĩ ĩrĩ ngũthi ĩkĩina nyĩmbo imwe magatura na Jesu kuo mũciĩ mwega wa ithandũkũ kũigĩrĩrwo mũtĩ igũrũ ngũkũ iria ithatũ ikĩgwa ithandũkũ igũrũ mũtwe-inĩ gatagatĩ na mũico no ririkane mũhehu wa ndaimono atĩ tata wao rĩ anga nĩ arendete ngũkũ mũno anga ũũ andũ othe rĩu makĩhingũka maitho na makĩmenya kũrĩ na ũndũ ũrathiĩ ũtarĩ wa kawaida Bwana asifiwe sana na kũrĩ na ũndũ ũrekĩka ũtarĩ wa kawaida ndirakũhe ũhoro wa nyoni twenda gwĩciria ũhoro wa nyoni na ũrore kĩhumo gĩaku na nyoni gũgĩtuĩka nĩ ikĩeherio ithandũkũ rĩkĩharũrũkio mũndũ ithuĩ tweciragia atĩ na tondũ wona tũkĩhunjia tweciragia andũ matũraga na Jesũ na gũkũ irima nĩ waigua rĩu no nginya ũngĩ akĩmakire tondũ nĩ ona mwĩrĩ nĩ waharũrũkio mathiĩ magatũre na Jesũ kuo hatakĩrĩ ũndũ ũngĩ tuoĩ atĩ ũndũ mũnene nĩ ndamũrĩtwo ndĩ mwanake mũnyinyi mũno nĩ ndetĩtwo mwĩto wa ruo ndĩ mwanake mũnyinyi
na atumia aria akuru aitora riri na athuri aitora riri gutiri mundu uri wanjita ritwa riakwa wena niwe umakagio kijita githire ria kibande gatagati na niguo na ritwa riakwa no athuri acio akuru atumia acio reke njuge hihi likare ya Waithira na Nding'uri gutiri mundu uri wanjita ritwa riakwa gutiri ono mwe ona ria matigarite ona ria thia gucerera gutiri mundu njitaga ritwa riakwa na matinjitaga we majira ndungata ya Ngai muthijiri Ngai ni woka ni weka wega ni kundirikana na ngiona matiroima haria mari no ni andu manjui tene na hindi iyo niguo tuonaga ari atumia aria mena hinya ithanduku rigithikuoyo nigetha rigiikurukio ri ngoko irio iguru ria ithanduku mundu mwe niguo athire gucieheria agithi gucinyita na guoko ri cikiyumbukia cigioka haha mwena-ini riu tuking'ethanira nacio mwena uyu na ithuĩ twĩ mwena uyu no riu no ambĩrĩria kuona ngũkũ original onawe ta njĩra kana ndũraigua hwe ũrakira ũkaigua hwe tondũ riu no ambĩrĩria kuona maũndũ korwo nĩ ta rĩu ũreciria ingĩrĩ na subscribers aingĩ atĩa mwathani arogocwo hallelujah Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na ti 1989 nĩ 1988 mweri wa 3 tondũ ndĩretirie that history ng'ania wanyu akuĩte rĩ mweri cigana ũna Bwana asifiwe sana rĩu thĩna ũkĩrĩ haha tũgĩkĩambia gũgĩthoma thara nigetha mwĩrĩ ũgĩike atĩa ũgĩikũrũkio mutigata na no menya tuthomaga na nguthi ciĩho ithe ndũiguo na niĩ rĩmwe kwĩ hĩndĩ ndikagira kwĩ hĩndĩ ũndini rurumukaga mutigatangĩke ngoro angĩkorwo nĩ mwĩhokete Ngai na niĩ mwĩhoke nyumba yawa kwĩna itũũro nyingĩ nĩgũkorwo nĩgũthiĩ kũmũthondekera handũ na ndathiĩ ndamũthondekera handũ nĩgũcoka ngacoka ndĩmũtware harĩa ndĩ nĩgetha na inyuĩ mũgĩage ho haleluya Bwana asifiwe sana ugai ameni andũ a Ngai ũhoro ũyũ nĩ ũhoro wa gĩkeno rĩu twaragia rĩ gĩkeno twaragia rĩ ũira no kwĩ hĩndĩ twawaragia rĩ maithori kwĩ hĩndĩ twawaragia tũrigĩtwo nĩ naku kwĩ hĩndĩ ndamũkirwo nĩ itũũra igima ona kĩhumo gĩakwa gĩa kũrega thukuru na maũndũ maya tondũ gũtirĩ mwana wendaga kũrigania naniĩ Bwana asifiwe sana stress ikĩihũra itũũra igima gwitũ mũciĩ gũkĩihũra kĩeha tondũ kwarigania atĩa Masifu moimaga ng'ongo na ng'ongo guka kũnyona na kũhutia githire mwathani arogocwo wero mwathani agocwo nĩ mũndũ wĩna kĩrauni ũyũ gagĩkuhĩrĩria ũrahutio kũndũ guothe it's very true no ndũ wangereirie ruo-inĩ rũnene itarĩ na baba wa kĩroho ingĩathire kũrĩrĩra kana ndĩmwĩre nyitĩrĩra tondũ ũrĩa twarĩ nake arĩ na ihenya kũngĩra mwathani arogocwo kanitha wa Ngai nyona nĩ ndarĩ njamba nĩ waigua thĩna ũrĩa wonekire mũnene nĩ rĩrĩa mwĩrĩ wakinyire irima-inĩ thĩinĩ no gĩgĩkinya na mĩkande gĩkĩgucio gũgĩtuĩka nake mũrũ wa Waithĩra nĩ hĩndĩ egũgĩthoma rĩrĩ kũguũrĩrio ngĩkĩingĩra kũguũrĩrio 21 na no nginya wĩkĩre nguthi cia gũthoma no rĩu haha rĩ ona ti ta kũhinga ritho ona ti ta kũhingũria ona ti ta gũthoma torarĩra kana ti gũthoma toratheka ariũ na ithe witũ ngĩkĩingĩra kũguũrĩrio 21 ngĩcoka ngĩona igũrũ rĩerũ ona thĩ njerũ amu igũrũ rĩrĩa rĩa mbere nĩ gũthenga rĩa thengete
naguo mugambo ria ndambire kuigua wewe ngeigua mugambo ri take kuguririe 21. Bwana asifiwe sana. Shoka ngiona iguru rieru ona thĩ njerũ amu iguru riria ria mbere ona thĩ ria ya mbere nĩ gũthenga ciathengete igathira na rĩrĩa igathira iria rĩrĩa inene we rigakĩaga ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Ngũkũ iria rĩ ngĩthira-inĩ ya kerĩ rĩ ĩmwe yokire kĩũmba mũtwe haha na hĩndĩ ĩyo nĩ ndareraga njuĩrĩ yakwa ngwĩraga Ngai nĩ andathimĩte na njuĩrĩ reke ndĩmwĩre niĩ ũhoro wa gwitũ mũciĩ mũtikorie tondũ nĩ guo kũrĩ. Bwana asifiwe sana. Na ndiũĩ kana nĩ kwarutĩtwo wĩra gũkuhĩ na Sumarĩ mimi sijuangi ndiũĩ. Kwa hivyo usiulize maswali mingi. Onawe mũtihanaine na your brother na your sister wega atĩ ũndũ ũrĩa ũngĩrwo atĩ rĩu atĩ kwanyu mũrĩ ahonoku. Githĩ ti Ngai ũtũtũragia andũ a Ngai? Githĩ ti gwĩkora wekorire onawe ũgĩta ũcio your brother? Githĩ ti gwĩkora wekorire onawe ũgĩta ũcio your sister? Mwathani arogocwo mũno. Njuĩrĩ ndakĩrĩ na njuĩrĩ thaka mũno nene na nĩ ndamecinaga na gĩkombe iria twatũraga na gũkũ thĩ ũguo na mũhu ũgagĩcina njuĩrĩ ũguo na Ngai nĩ amĩteithagia gakorwo rĩngĩ nĩ rakinya haha ũguo nĩ ndanyitaga njuĩrĩ ũguo kaũndũ we nĩ ndiarerete rasta anake arika rĩakwa makerera rasta no ndendete njuĩrĩ no nĩ ndakĩmĩnenehetie wega. Bwana asifiwe sana. Ngeigua ngũkũ ĩrĩa yoka ngiuga atĩrĩrĩ na ngĩona itũũra rĩrĩa itheru Jerusalemu. Ngĩrĩkia kuga Jerusalemu ndaiguire ngũkũ mũtwe kak na ĩkanyita njuĩrĩ ĩrĩa ĩngĩgoka haha rĩu ũmenyo nĩ mũhunjia ũrahunjia na ngũkũ. Bwana asifiwe sana. Na nĩ mathiko-inĩ andũ othe makiumĩria we no ũrũgame ona pastor ũrĩa twarĩ nake arĩ na ihenya kũngĩra. Bwana asifiwe sana. Gĩcokithio nĩ mũthuri wa kanitha kũhe mũtungatĩri ndoraga ndore angĩ makĩũra. Tarekei ndĩmwĩre kwĩ Ngai matu-inĩ andũ makĩũra no ũndũ ũrĩa wangenirie harĩa ndarĩ nginyie kũguũrĩrio ndiatigithĩirie gũthoma no rĩu ũkĩmenye nĩ ndĩraigua nĩ hinyĩrĩirio arabu nĩ ngũkũ icio ndiũĩ cieka ciarĩte mahiga Mwathani tondũ ciarĩ nditũ nĩ ndahũmaga na ngathigina cianyita haha na haha na mũtwe nĩ ndaigua mũtwe nginya nĩ ũhatĩrĩirio na njuĩrĩ nginya nĩ ĩkomereirio haha. Bwana asifiwe sana. Rĩu nĩ ta ũigĩrĩirwo ngũnia ya thimiti mwena ũyũ na thimiti ĩrĩa ĩngĩ igũrũ na ngĩthiĩ na mbere na ngĩigua mũgambo mũnene no rĩu ũkĩigua mũgambo mũnene rĩ. Bwana asifiwe sana. Niĩ ndiathiginaga tondũ tũtiakĩrĩaga tũkahũna. Hĩndĩ yakwa ya mbere gũita thigino ngamenya arũme nĩ mathiginaga nĩ hĩndĩ ĩyo na ngĩigua mũgambo mũnene woima igũrũ woima gĩtĩ-inĩ kĩrĩa gĩa ũthamaki woiga atĩrĩrĩ gĩikaro kĩa Ngai kĩ hamwe na andũ nake nĩ egũikarania nao matuĩke andũ ake nake Ngai mwene agĩage o hamwe nao. Na gũtirĩ mũndũ ũrakweheria ngũkũ ona no ũrathomera rĩu hĩndĩ ĩyo kũguũrĩrio no ũrathomera ũrona ta mwĩna ũ hau na nĩ kũrĩ andũ angĩ nao moka kuona na nĩ kũrĩ andũ angĩ moya mĩtĩ andũ a Ngai andũ nĩ bani nĩ kũrĩ andũ moya mĩtĩ maenda kũgũtha ngũkũ ĩno ĩ mũtwe ndegũkũgũthĩra makĩrwo igai mĩtĩ thĩ kwarĩ kũritũ. Bwana asifiwe sana.
no Ngai agĩteithia mũtumia ũmwe marehemu wari mũkũrĩrĩru kĩroho narĩ wa kanitha ya PCA ya Gathanjĩ Rũgongo. Bwana asifiwe sana. Akioya moko make akiuga Ngai ici ndaimono citigũtũragĩra mũthĩnjĩri Ngai. Akĩruta ngũkũ ĩno akĩmĩikia na kũu, akĩruta ĩno ĩngĩ akĩmĩikia na kũu, akĩruta ĩno ĩngĩ ngĩmĩikia na kũu. Ngĩkona ndakinya raini ya 14 yugaga atĩrĩ naruo rũirugo rũu rwa itũũra rwarĩ na itina 12 na igũrũ wacio ikagĩa na marĩtwa 12 matũmwo arĩa 12 agatũrũme. Ta njĩra ndĩha hĩndĩ ĩyo tondũ mũtumia ũcio nowe warũgamire, mũtungatĩri ndanandeithia, athuri a kanitha matinandeithia, ruo rũtinaga kuoneka, mbara nĩ yaneneha nĩ tondũ wa nyoni cigwĩtwo ngũkũ. Gũtirĩ nyoni ĩtangĩkũhahithia. Bwana asifiwe sana. Na gũtirĩ nyoni ĩtangĩkũrehera ndũmĩrĩri. Rĩu thutha ũcio nĩ kwaga kũgeithio nĩ andũ, ona kambĩ, ona thukuru, ona matũra. Bwana asifiwe sana. Na ngũkũ icio igĩgĩthenga. No ndiainainire na ndiatithirie kwaga gũthoma kiugo kĩa Ngai. Mbara ingĩ Ngai ahotanire tene kũndũ tũtarĩ, tondũ ndiarĩ na wa kũndũrĩria maru ahoere. Ndiarĩ na wa gũthi kwĩra ndĩronire baba witũ wa kĩroho ndĩronire. Ngĩrĩkia kuga kiugo gĩkĩ raini ya 14, tondũ nĩakĩte nyũmba ya mahiga kinya Renton ndĩarĩ Njohe Mũcibi yarĩ thĩ. Thĩna wagĩũkĩire haha, mũndũ ũrĩa warĩtie mwena-inĩ wa arata arĩa marutaga wĩra nao Mombasa, tondũ ndakĩmũmakĩte mũrata ũrĩa makĩrutithanagia wĩra nake. Ngũkũ icio rĩrĩa ciageragia kũrutwo akiuga woi nyamũ iria citũ cia Mombasa rĩ nĩ itũkorire gũkũ ona kaĩ ona citirĩ hadabu. Ũcio nĩwe wamakirie. Ngĩmenya kwĩ nyamũ ikoragwo Mombasa. Ngĩrora rĩ tondũ nĩndirikanaga arĩ na ngari ya green mũthemba wa Audi Quattro. Andũ arĩa moĩ mĩthemba ya ngari ambatĩrĩire kũu Gĩthũngũri arorete na kũu ũguo akĩona nĩ bara-inĩ hau nĩ athiĩ nĩ ora. Bwana asifiwe sana. Icio nĩ nyoni ikĩngereria thĩna-inĩ, ikĩngereria ruo-inĩ. No mũthĩ nĩ nyinaga atĩrĩrĩ, na rĩu ti niĩ nĩ Mwathani wakwa. Gĩthikĩrĩrie Sunday twakinya kanitha-inĩ rĩ, nĩũrona ta he mũndũ ũkũhunjĩria kana kanitha ũcio andũ maroka kuona mũhunjia ũrĩa ũratambĩtwo nĩ ngũkũ. Kanitha ũgĩkĩihũra atĩa? Gũgĩtuĩka mũtumia ũcio tondũ arĩ mũruti mbeca mũno kanitha, gũgĩtuĩka nĩ niĩ ndarĩ na mahĩtia na nyingatwo kanitha na akĩiguo nĩ atongoria. Mwana ũyũ nĩwe ũrarĩ na mehia mathiko-inĩ ma mwana wakwa. Nĩ ithuĩ niwe mũrogi. Roho wa Ngai akĩndeithia. Ngĩmera mbere ya mũnyingatĩte rĩ, ngwenda mũmenye mũtumia ũyũ nĩ mũrogi. Mũtumia ũyũ nĩ wa Saitani, nĩ devil worshipper. Kiugo kĩa mbere gũtamũka devil worshipper. Roho Mũtheru wa Ngai agĩkĩra kiugo kĩu thĩinĩ wa rũrĩmĩ-inĩ rwakwa. Andũ othe makiuga na nĩguo. Bwana asifiwe sana. Ndahonokeire hau. Ngĩkĩrwo gĩcokie nguo. Rĩu nĩrĩo rĩarĩ rĩa mbere kũrutwo nguo kanitha-inĩ. Na nĩuga mathiko matiarĩ ma my brother, mathiko matigũkua, matiarĩ ma my sister, matiarĩ ma Waithĩra maitũ, matiarĩ ma baba Nding'ũri.
ona matiarĩ ma mũndũ wa family, marĩ ma mũcirika, no tondũ ena hinya nena mbeca ũgakuithio mũrigo ũcio. Igenyo ti hĩndĩ ciambĩrĩria, igenyo ihana ma. Ariũ na ithe witũ, thĩna wa kĩhumo gĩaku wĩra-inĩ wa Ngai ndũkanae kũriganĩrwo. Kĩrĩa Ngai onire thĩinĩ waku na kĩrĩa gĩkenagia Ngai kĩgitĩre. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Nyoni icio irĩ ithatũ cia ngũkũ, ngũkũ nĩ irĩagwo nyama. Tigana na ici ingĩ mũroiga ndutura, a owl, a rũhuhu, a bat, a duck, icio nĩ nyoni. Ngũkũ nĩ kĩndũ kĩega, gũtirĩ mũndũ hihi ũtakĩrĩaga nyama ya ngũkũ, nĩ anyinyi mũno. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ Ngai. Ũhoro ũcio ũkĩngereria thĩna-inĩ wa meciria, thĩna-inĩ wa ngoro, no ngoro yakwa nĩ ndaiguaga nĩ ĩrahũthia ũndũ ũcio. Rĩu nginya after ndarĩ kamũndũ gaceke nĩ ndaragia ng'ara mũno kwĩgitĩra. Harĩ mwanake ũmwe wanjĩrire, we mũhunjia ũmwe wakũmbwo nĩ ngũkũ. Ngĩmwĩra maitũguo egũkua na ngũka na ngũkũ icio. Protection ya kanua, ũkĩgeria kwĩgita agakira. Akona ũyũ rĩ, oiga ũndũ nĩ ũkũhinga. Harĩ ũngĩ wanjoheirie handũ hetagwo Kahurũko. Akĩnjĩra rĩu rĩ, ngũkũ icio rĩ, ciroimĩte nakũ. Ndiahotire kũmũcokeria tondũ ekorire na ngundi cia kanua na mateke maingĩ mũno. Nĩ kũrĩ ndahũraga moka kũnjũria ona na kĩarĩtuka rĩakwa, na Ngai agĩkĩra moko makwa hinya. Ndikwenda ũbuthi. Mbara ti hĩndĩ we yambĩrĩria, nĩ Ngai kuohora andũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ nderũĩrĩire ta mũndũ, no ũguo tiguo Ngai endaga. Bwana asifiwe sana. He mũirĩtu ũmwe wanyingĩrĩire twĩ thukuru, twabangĩtwo nake ũrĩa nake nĩ twabangagwo mwanake na mũirĩtu nĩgetha mũtikaranĩrie, mũtikanegene kĩrathi. Rĩu ũrĩa twabangĩtwo nake akiuga we ndangĩikarania na mũhunjia ũratambwo nĩ ngũkũ na nĩ kĩrathi. We mbara ĩrĩ onire njĩrĩgĩtie thukuru hau, mwarimũ agĩũka akĩnjĩra ũramwĩra na nĩguo nĩrombĩtwo nĩ ngũkũ. Nginya mwarimũ, nginya mũrutwo, mwarimũ mĩrĩ hana maĩ ma ndoro. Ngĩmathĩa wega na Ngai agĩkĩra moko makwa hinya. Tondũ nĩ Ngai wĩkĩraga moko ma Samson hinya na mekĩraga na gĩtũmi gĩake. Bwana asifiwe sana. Ona mũthĩ tũngĩtugana mwarimũ ũcio nĩanjĩra nĩwe nĩ wahũrire ndĩ kairĩtu kanini thukuru. Kama rĩu mwarimũ nĩwe nawe wakĩrĩ na kanua, rĩu tũgũgĩka atĩ. Githĩ ti kanua kau ndageragia gũkiria mwarimũ. Akanjũria githĩ ndwarĩ mũhonoku. Ngamwĩra nĩho ndarutire kiugo, o mwathani akĩrĩ kanitha noni. Mwathani ũrĩa hunjagia akĩrĩ kanitha noni. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia ariũ na ithe witũ. Kĩhumo-inĩ gitũ wĩra-inĩ ũyũ rĩ, kĩhumo-inĩ gĩaku ũtungata-inĩ ũyũ gĩtariĩ atĩa? Nĩ kũrĩ maũndũ twanetĩkia ihumo-inĩ citũ, nĩ kũrĩ maũndũ twanetĩkia mĩkũrĩre-inĩ itũ, nĩ kũrĩ maũndũ twanetĩkia, na nĩ kũrĩ maũndũ manatuma thutha ona ũgima-inĩ witũ, tondũ tũtirĩ twarengarũrĩra rwa ihumo citũ na maũndũ marĩa twetĩkĩtie. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ arandeithagia kũrenga rũrĩra rwa wĩtĩkio ũrĩa twetĩkĩtie, tondũ tiguo. Tondũ tiguo. Bwana asifiwe sana.
ni wetikitie ndundu ikirira no nginya gukue mundu ucio ni ugoka na ni uraguri aria manakua ri ni ndundu iririte twanakuithia mirigo indo cia Ngai indo cio thaka wa Ngai twanacikuithia mathina ingiona ciana korwo ikirehe ndumiriri njega no tukaga gutaukwo turari na inyui haha riria kanitha wa diregistro ndi nyumba-ini yakwa ya memburi ndithikirite nyumite ohiki wa mutungatiri ndi nyumba jikarite gitiini aria managicera kuo ngiuria Ngai riu uhoro uyu ni atia nie ndimenya kuria nduture yaingirire video icio ndirio nacio haha nduture kiingira nyumba igikio kiuba woro unity ni indorete ngiririkana nyoni ngiririkana hindi ya ngugira Ngai ni ndakena tondu uyu ni thayo giki ni gikeno igithiuruka nyumba yo yothe ikaigira nginya bedroom tomira ngo ndari mihinge kahuruka ikaigira dining table igaikarira dining table gitikia dining table ni ndamuonirie video iyo igoka igathii haria dirisha-ini kahuruka igathaguta wega nduture yo igithekia ikingenia ngiriganirwo ni ruo ruria ndageragira ni tondu wa kanitha ngiriganirwo ni thina uria ndari thiini waguo undu wari muritu muno tondu ndieciritie kanitha tongidiregister no Ngai agituma ngene ni tondu wa nyoni Ngai agituma ngene ni tondu wa ndutura Ngai agituma njigwe njiganire ni tondu wa ndutura kunyinira na nginya ni arutaga kamururi ni undu live ngigeciria kuoya ndutura iyo video ni ndambite gukenio ni ndutura iyo Bwana asifiwe sana na Ngai ni Ngai ngimima thutha igithie kitchen haria tumatunda twathambagirio igithiururuka hau matunda-ini igithiururuka ndiri-ini iria ikimandagirwo mutu kuria ngio cikiigagwo Bwana asifiwe sana igithiururuka nyumba iyo guo tondu imire murango wa na thutha kahora ndiri na ihenya igathie komba kioro kia nja hari uguo ukamirora o ukimiaga video no irakuinira Ngai na tumaroho mutheru thiini witu tukamuigata na tukamwita daimono tondu uria tureretwo ihumo-ini cia witikio Bwana asifiwe sana Ngai akihio gurio ati uyu ti undu wa kawaida uyu ni Ngai uyu ni hinya wa Ngai uyu ni utorania wa Ngai na ngiigua nyumba yo yothe ni ihura thayo ngiigua nyumba yothe ni ihura gikeno ngiigua mucie wothe ni wa ihura ni wagea na full presence of God presence ya Ngai ikionekana ariu na rithe witu na ngwiciria mwanyu ndamuonirie video icio uria nduture guthiururukaga uria nduture guthiaga yacokire githie kiumba mwiritu wa wira kihura kuu ena gitambaya kia white na nyamu cia white kimumba hau kiande na akiambiriria gukirira kibiake Bwana asifiwe sana hinya wa Ngai ukionekana ni tondu wa nyoni ikorwo ni ndarugamire ithenya-ini nyambiririe kumioha daimono ici ciumbukaga na iria itombukaga cia gutumwo na iria cietumaga iria ciukaga cihananitie na roho wa Ngai na ti roho muru wikuo ni presence ya Ngai yukire mwathani Ngai witu arogocwo mathagu maya ni mari na meaning yamo nyoni ici ni ikoragwo na meaning yacio Bwana asifiwe sana no ureherwo hotani ni nyoni tawicirie nyoni igikuwa mugate igikuwa tumai tuhehu igikuwa nyama igatwarira mundu wa Ngai ucio atakiri undu wa kawaida tigaga hai kuruma indo cia Ngai
tondu Ngai no acihuthire. Ngai uria twitikitie na Ngai uria twaragia uhoro wake tari kindu atangihuthira. Inyuĩ nĩ mũĩ ndigiri ĩgĩtumũra kanua ĩkaria, na ũĩ ndigiri nĩ ndũ. Nĩ mũĩ rũgano rwa Elijah. Niki kĩngĩtũma twĩcirie ta maũndũ macio mathirire? Bwana asifiwe sana. Niki kĩngĩtũma twĩcirie maũndũ macio ta mathengire? Nĩ tũĩ Roho Mũtheru wa Ngai agĩũka ta ndutura. Jesu akĩbatithio rũĩ nĩ mũndũ gwĩtwo Johana, na mũgambo ũkoima matu-inĩ. Na mũgambo ũcio nduokaga nĩ tondũ wa Jesu kana nĩ tondũ wa Johana, wokaga nĩgetha andũ maigue. Yes, nĩo matũmire igũrũ rĩhingũke, no ũkĩiguo nĩ andũ, tondũ mũgambo ũrĩa Ngai ajaragĩria naguo no wage kũigua. No ihinda rĩrĩ Ngai akĩaria na mũgambo atĩ ũyũ nĩwe mũrũ wakwa ũrĩa nyendete mũno, mũiguagei. Kĩrĩndĩ gĩkĩigua. Confirmation. No mũthĩ ũyũ ithuĩ nĩ kũruma tũrumaga nyoni tondũ wa ihumo citũ iria tũreretwo nacio njũru. Gwatuĩkaga atĩ ona mbwe ingĩania mũno ũtukũ rĩ, ikoragwo igĩthetha mũndũ. Itingĩgĩthethaga itũũra igima. Saitani nĩ acoraga tũmaũndũ tũhana ma twa gũtũma andũ moime ũhoro-inĩ wa kwĩhoka Ngai, makehoka maũndũ ma ũndũire na maũndũ ma mũikarĩre. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia. Ngai witũ arotũhotanĩra. Rĩu nĩ ndĩragĩcirĩtie ũhoro wa rũgano rũu rwa ngũkũ. Nĩ ndĩroragĩra andũ aingĩ arĩa makĩrĩ kuo ũrĩa morĩte, na angĩ nĩ athuri akũrũ na atumia akũrũ, na hũnjĩ arĩa twakĩrĩ nao na makĩrĩ o muoyo. No Ngai nĩ andeithĩtie na Ngai nĩ agũteithĩtie. Korwo nĩ to mũthĩ ũyũ hĩndĩ ya social media, rũgano rũrĩa rũngĩrĩ kuo nĩ rũritũ. Na nĩkĩo njĩraga andũ mũkona tarĩ gwĩtĩĩa. Niĩ ndamenyekanĩte social media tanoka, ndingĩmĩinamĩrĩra, siwezi, na ndingĩmakona ngiuga atĩ ũhoro wakwa social media. Hĩndĩ ĩyo andũ mokaga kĩũngano, ũkona kwĩna andũ ta 100 magĩũka ndĩmahunjĩrie, matetĩtwo na radio na matetĩtwo na kĩ. Bwana asifiwe sana. Kũrĩ ndũmĩrĩri mwanareherwo nĩ nyoni cia thayũ. Kwanyu nyoni cia thayũ cianaingĩra, mũkaga gũtaũkwo. Ngai anaingĩra kwanyu mũthemba wa nyoni, mũkoiga cindwe. Ngai anaingĩra biacara-inĩ yaku mũthemba wa ndutura, kuma na mbara igathira, no ũkoiga cindwe. Nĩ ciaragia, na gũtirĩ kĩndũ ona kĩ Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie atangĩhũthĩra akĩenda gũgũkinyĩria ndũmĩrĩri. Gũtirĩ kĩndũ ona kĩ Ngai ũyũ atangĩhũthĩra. Mathagu tũĩ nĩ ma nyoni, no nyoni ici twanacithinĩkania, na nĩmo marahũthĩrwo gatagatĩ-inĩ ga ciũmbe 4 iria Ngai araria nacio. Arahũthĩra mathagu, tondũ waigua mathagu ũreciria nyoni, waigua mathagu ũreciria araika Ngai. Nĩkĩo ndĩrakwĩrire nĩ indo cia Ngai cia wĩra. Hũthĩra kiugo kĩrĩa tũhũthagĩra nĩ icembe rĩa Ngai rĩa kũrĩma, nĩ mũro wa Ngai, nĩ icembe rĩa Ngai rĩa wĩra. Mwathani Ngai witũ atũiguĩrĩre tha. Bwana asifiwe sana. Mũrogĩa na thayũ na mwĩtigithũkanie na maũndũ marĩa mwetĩkĩtie ihumo-inĩ cianyu, tondũ nyoni ndĩkuaga ũrogi, nyoni ndĩkuaga mĩthaiga. No mũthĩ ũyũ kũrĩ andũ manacererwo nĩ nyoni, no makaga gũtaũkwo. Na tarĩke ngwĩre, niĩ gũtirĩ kĩndũ kĩnjeragĩra ta nyoni ona ũmũthĩ ũyũ. Tarĩu kũrĩ karaingĩrĩte ngari-inĩ haha nja, hingũrĩte icicio gakaingĩra,
Nĩndendete kuga mbu tondũ rĩrĩ niĩ ndiakonete. Ona kĩhinga tũcicio ngime gate-inĩ gĩkinya harĩa kona-inĩ ngĩigua kukukukukukuku. Ngĩrora ngĩona nĩ kanyoni. Ndambire kũiga ngari kando. Ngira Ngai nĩ thengio. Tondũ ndikũmenyete nĩ kũingĩrire mũraika waku. Ndakwĩhora ona wiki igĩrĩ ona wiki ĩmwe ti thiru. Na ndiathire kũrĩa ndathiaga. Ndathire ndakinya harĩa ndakinyire tũgĩtũngana na andũ. Rũgano rũrĩa ndarĩ naruo ruothe rũgĩthira. Tũkĩambĩrĩria gũceha kiugo kĩa Ngai. Ndaririkanaga mathaa mathirĩte, he kũndũ nyuma thiĩ, harĩ ũndũ nyuma njĩke. No nĩ njereirwo. Ngĩrora mathaa, ngĩona nĩ ngũcererwo mũno. Bwana asifiwe sana. Hĩndĩ ĩrĩa mũtoĩ mũtioragio. Ariũ na ithe witũ no rĩu tondũ nĩmũmenyete nĩ gwathwo mũgwathwo. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũteithia na Ngai arotũrũĩrĩra. Nyoni, mathagu, ciũmbe inya iria i muoyo, maũndũ marĩa twanahandwo nĩ maũndũ ma ihumo citũ, maũndũ me magigi. Ariũ na arĩa ithe witũ, ohokai. Mwanaruma Roho Mũtheru mũtekũmenya. Inyuĩ na nĩ hĩndĩ mũramenyire Ngai nĩ oimagĩrĩra andũ na njĩra ya iroto na cioneki na agatũma araika ake. Tũratũire tũraga nĩ iroto. Atĩ nyonire mũthuri mũraihu. Mũthuri ũcio ndĩramũrora kuma thĩ. Ndamwĩra we mũthuri, niĩ tũtirĩ ngwatanĩro nawe. Na mwene wĩra, mwene ũhoti nĩ agũcereire. Acerire kwa Ibrahimu. Ibrahimu akĩmenya mũndũ ũyũ onani nĩ ngũmũhe gĩa kũrĩa. Ngai ũyũ onani nĩ ngũmũhe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Agĩtua ithe wa rũrĩrĩ nĩ tondũ wa nĩ ũndũ wa ũtana wa igongona. Ngai ũrĩa njaragia ũhoro wake nĩ aragia na iroto na cioneki. Na no agũtongorie. Bwana asifiwe sana. Tari twarikia Jambo Radio Ngai anjarĩria ũndũ mũhũthũ mũno. Ngai andwara kĩharo kĩa mũbira. Maũndũ macio nĩ mamakia na mangegia. Na ndoni atĩ nĩ ndaikĩrio mũbira harĩa nyuma. No ndikũhotaga gũcenga mũbira, sikuweza na sikuwa najua gũcenga mũbira. No kochi ũrĩa woka anyita kũgũrũ gwakwa. Anjĩra nĩ ngũkuonia ũrĩa mũndũ ekaga, mũndũ agakinya, ũkagũtha ngoru ĩkaingĩra. Na ndagũtha ndona mũbira nĩ waingĩra ngoru. Ndoria Ngai ĩruoni na maũndũ mangĩ hau gũthiĩ gũtinda ngĩkĩgweta. Ũndũ ũyũ nĩ atĩa? Ngai nĩ aragia na iroto na cioneki. Nĩ ũkũhotana ũndũ ũgũkũngũĩrwo nĩ thĩ ng'ima. Nĩ ũkũhotana ũndũ ũgũkũngũĩrwo nĩ kĩrĩndĩ gĩothe gĩa thĩ. Niĩ ndiũĩ na ndingĩmenya. Ngai atatongoretie moko maya. Ngai atatongoretie magũrũ maya. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Bwana asifiwe sana. Na rĩrĩa Ngai arenda kwaria nawe, ona ndagũtwara gatoro mũnene. No ũkome gatoro gakũringithio kĩgunye. Kadagĩka ithatũ ona ũkĩraga ũkambia gũthũkahia. Irikiu nĩ kĩroto kĩa mũthemba ũrĩkũ ndarota. Na ndakoma gatoro haha. Ũcio nĩwe Ngai. Ndũkanaire. Ndũkanaire ũndũ ũcio. Atĩ ũhotani wĩ njĩra. Bwana asifiwe sana. Hinya wa Ngai wĩ njĩra. Ũtorania wa Ngai wĩ njĩra. Ariũ na arĩa ithe witũ, rekei tũmenyerere tondũ twanaruma wĩtĩkio kĩhumo-inĩ gitũ nĩ tondũ wa kũrigwo. Twanaruma araika Ngai kĩhumo-inĩ gitũ nĩ tondũ wa kũrigwo. Kotarona ona Samueli ndarakũrana. Ndarakũrana. Etwo rĩ, arathiĩ kwĩ mũthuri mũthĩnjĩri Ngai kũmũrĩ ũroiga atĩa mũthe.
muthĩnjĩri Ngai ũcio etagwo atĩa tandirikania andũ a Ngai. Samueli agetwo rĩngĩ. We dadi, guka unasema? Bwana asifiwe sana. Rĩa gatatũ nĩguo na mũndũ wa Ngai ahingũkire maitho nake akĩmenya nĩ Ngai ũreta mwana ũyũ, nĩ Ngai ũrarĩria mwana ũyũ. Bwana asifiwe sana. Akĩmwĩra wona wetwo rĩ, uga atĩrĩrĩ, niĩ ũyũ haha Mwathani. Bwana asifiwe sana. Nĩ mwacokia wega, Ngai amũrathime. Etagwo Eli. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Na itũũra rĩrĩa Eli aikaraga rĩarĩ kũraihu mũno na kũrĩa Feninarĩ na Hana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maandĩko maroiga thĩinĩ wa Ezekieli 1:8, na ningĩ nguruwe ya mathagu macio ciarĩ na moko ta ma mũndũ na mĩena yacio yothe ĩna, ningĩ mothiũ macio ona mathagu macio ciothe inya matariĩ ũũ. Take tũthome laini ya 9. Mathagu macio rĩ nĩ kũnyitana manyitanĩte, o ithagu rĩkanyitana na rĩrĩa rĩngĩ, na no gũthiĩ ciathiaga irorete na mbere irũngĩrĩirie ciothe inya. No gũthiĩ ciathiaga irũngĩrĩirie na mbere irũngĩrĩirie ciothe inya. Mwathani Ngai witũ arogocwo arĩ na ithe witũ. Ikorwo nĩ to mũthĩ ũyũ wone nyamũ ta ĩno rĩ, kana kĩũmbe ta gĩkĩ kĩ muoyo tũngane na kĩo rĩ, ũngĩka atĩa? Ũngĩamba kwĩhũra selfie nĩgetha ũgĩe ngumo tondũ nĩwe watũngania na kĩũmbe kĩmwe. Ũngĩamba kwĩhũra selfie. Nĩ ũĩ nĩ mũtũmagĩrwo araika na mũtimenye. Nĩ mũĩ nĩ kũrĩ araika andũ. Nĩ mũĩ ũguo. Na nĩũĩ mũraika ũcio mũndũ angĩrĩkia wĩra harĩwe nĩ gũthengathengaga. Nĩ mũĩ ũguo. Nĩũĩ ngari-inĩ yaku no ũcererwo nĩ mũraika wa Ngai. Ũngĩmĩtua theru no ũmĩtue kĩgongona kĩa Ngai. Nĩũĩ ngari-inĩ yaku no ũcererwo nĩ Roho Mũtheru. Ũngĩmĩtua theru no ũmĩtue kĩgongona kĩa Ngai. Nĩũĩ nyũmba-inĩ yaku ya toro no ũcererwo nĩ kĩũmbe ta gĩkĩ. No rĩu wewe wa Theophilus ndũkiuga nĩ ndaimono. Nĩ ũgũtaũkwo na ũmenye Ngai ahũthagĩra indo ciake akĩarĩria andũ ake. Nĩ indo cia Ngai cia wĩra. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ no wohorerwo ngari-inĩ ĩyo yaku. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ no ũhonerio ngari-inĩ ĩyo yaku. Nĩũĩ hatirĩ handũ Ngai atangĩkwarĩria ũrĩ. Githĩ nduona ũyũ karũĩ-inĩ gake Baali, na andũ nĩ gũtahwo matahĩtwo hĩndĩ ya mũthamaki wetagwo Jehoiakini. Bwana asifiwe sana. No mũgambo wa Ngai na igũrũ rĩa Ngai rĩkĩemũka, mũndũ gwĩtwo Ezekieli akĩona maũndũ ma kũgegania tondũ igũrũ nĩ rĩamũka. Nĩũĩ no wĩhokerwo kuona maũndũ ma Ngai na maitho maku. Nĩũĩ no wĩhokerwo kuona indo iria Ngai arutaga wĩra nacio na moko maku na maitho maku. Ndiũĩ kana no wĩharĩrie kwanĩrĩra na mũgambo mũnene kuga maya nĩ mawĩko ma Ngai. Nĩũĩ thĩinĩ wanyu nĩ kũrĩ andũ megũtherio na mekwamũrwo makoragwo marĩ atheru a Ngai. Nĩũĩ nĩkĩo ũrona ruo rũrĩa ũragerera thĩinĩ wa ruo ũrĩa rũhana. Tondũ Ngai aramba gũthengia mũndũ thĩinĩ waku na arenda gũthengia kĩmũndũ kĩrĩa gĩkũgiaga, mũndũ ũrĩa ũkũgiaga. Ona mũndũ ũrĩa ũkũgiaga arĩ mũkagu arĩ mũthuri guo Ngai ambe amũthengie. Tondũ hena ũrĩa Ngai arenda nawe. Nĩ ũgereire maruo-inĩ, nĩ ũgereire mathĩna-inĩ, nĩ ũgereire moritũ-inĩ. Nĩ kũrĩ andũ matecoka ihiko-inĩ. Nĩ kũrĩ andũ matecoka maũndũ-inĩ ma ũndũire tondũ nĩ kwamũrwo mũramũrwo nĩ Ngai. Nĩ gũthurwo mũrathurwo nĩ Ngai.
Nĩ kũrĩ andũ matecoka maũndũ-inĩ ma gũkenia mwĩrĩ ũyũ. Tondũ Ngai nĩ kũrĩ na maũndũ marĩa gũkwĩhokera kuona. Nĩ kũrĩ na maũndũ marĩa Ngai egũkwĩhokera kuona. No nginya wambe ũgererio ruo-inĩ. Na no nginya wambe ũtigithũkanio na kĩrĩa wendete mũno. Ũndũ ũrĩa ũiyũkagia mũno. Nĩgetha igũrũ rĩrĩ rĩemũke nĩ tondũ waku. Na no nginya angĩkorwo wanaruma roho wa Ngai nginya ũnyinyi-inĩ waku, Ngai areke ũigue ũhoro wa kĩhumo gĩaku, tondũ twaragĩria ũhoro wa ihumo citũ nogo na ũragũri. No tũtihandagwo mbeũ ya Ngai atĩ kũrĩ maũndũ twaririe makũruma roho mũtheru, makũruma Ngai ũrĩa we, tũtekũmenya nĩwe tũcereire, tondũ tuonagio no ndaimono. Mwathani ũyũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai ũyũ arotũririkana. Tũtirĩ tũrakumuthwo ariũ na arĩ ithe witũ. No nĩ hĩndĩ roho wa Ngai ekũingĩra bafu na tũkumuthe. Nĩ hĩndĩ thakame ĩno ĩkũruta wĩra thĩinĩ witũ. Nĩ hĩndĩ hinya wa Ngai ũkuonekana thĩinĩ witũ. Nĩ hĩndĩ tũkwambararia moko twĩ gĩikaro-inĩ ta gĩkĩ, twambararia moko ũguo twagweta nĩ thibitarĩ ya Kenyatta twatũma hinya wa kũhonania. Hinya ũcio ũgacera kuo. Jesu atũmire ũriũkio arĩ bũrũri wa kũraihu, tondũ erire arutwo ake mũrata wakwa nĩ ahurũkĩte Lazaro. Bwana asifiwe sana. Hinya wa kũriũkania wonekanire ũrĩ kũraihu. Andũ arĩa mahũthagĩrwo nĩ Ngai atene, Ngai ndekũmariũkia. O ũguo Ezekieli mahũthagĩrwo, noguo ũkũhũthĩrwo nĩ Ngai, noguo ũkũhũthĩrwo nĩ Ngai. O ũguo anabii mahũthagĩrwo, arĩao, noguo ũkũhũthĩrwo nĩ Ngai. Ngai ndarariũkia Jeremia, Ngai ndekũriũkia Ezekieli, tondũ kiugo gĩkĩ kĩ muoyo. Nĩkĩo gĩgũtũkumutha, gĩtũkumuthe, gĩtũtherie. Nginya wĩ mũtumia ũtuĩke mũtumia ngatha, wĩ mũndũrũme ũtuĩke mũndũrũmeki. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai ti andũ angĩ ekũmba amatue Jeremia. Gũtirabatarania Jesu Kristo acoke mũtharaba igũrũ nĩ athire rĩmwe na rĩa kũigana. Nĩ thakame gũthambia na gũtheria. Nĩ ihinda rĩa andũ mathikĩrĩrie mũgambo wa Ngai, tũrĩa waiguirwo nĩ mũrũ wa ithe witũ Saũlũ, akĩgarũrwo agĩtuĩka Paũlũ. Nĩ tũnyarirĩte Ngai mũno na mĩĩrĩ ĩno. Nĩ tũnyarirĩte Ngai mũno na meciria maya. Nĩ tũnyarirĩte Ngai mũno na ihumo citũ. Thikĩrĩria mwĩto wa Ngai. Thikĩrĩria mũgambo wa Ngai. Maitho maku nĩ monete ũthaka wa andũ anja. Maitho maku nĩ monete ũthaka wa arũme. Rĩu nĩ makũrwo. Nĩgetha mwene wĩra arute wĩra ũrĩa arenda kũruta. Gũtirĩ mũndũ rũme ũngĩrendire na nduone. Gũtirĩ mũndũ mũka ũngĩrendire na nduone. No maitho nĩ makũrwo. Tondũ roho wa Ngai arĩ wĩra-inĩ. Tũgũkorwo twanaira twananyarara, twanahũthia twanamena. No menya ihinda nĩ ikinyu. Ngai athambie hekalu ĩno yake na mĩtue hekalu na mĩmenyerere. Bwana asifiwe sana. Matũ maitũ manathikĩrĩria mĩgambo ya andũ magatũhĩtithia njĩra. Twanahũrĩrwo thimũ cia gũtũruta wega-inĩ wa Ngai. No rĩu nĩ ihinda rĩa matũ maitũ kũigua ndũmĩrĩri ya Ngai. Nĩ ihinda rĩa matũ maitũ kũigua mũgambo wa Ngai ũrĩa ũtariĩ, na kũigua hinya wa Ngai ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana. Nĩgetha ũtorania wa Ngai wonekane na tha cia Ngai cionekane. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Indo iria Ngai atua ciake cia kũruta wĩra nacio nĩcio twananyarara. Akanyitithania nyoni na akanyitithania mũndũ, akanyitithania ndegwa na akanyitithania nyamũ iria mũrĩithagia mũciĩ, na akanyitithania ingĩ nyamũ cia gĩthaka, akanyitithania nderi na ndiũ. Ũyũ nĩwe Ngai. Ũguo ndarĩ kĩndũ atangĩnyitithania gĩtuĩke gĩake gĩa kũruta wĩra nakĩo. Bwana asifiwe sana.
kiumbe giki gigekirwo thiũ wa mũndũ no Ngai ũyũ gigekirwo thiũ wa mũrũthi nĩ Ngai ũyũ gigekirwo thiũ wa kĩna gigekirwo thiũ wa kĩngĩ ta njokeriai Mwathani arogocwo tondũ maandĩko makĩrĩ haha. Ngai ũyũ akenda kwĩgocithia na kĩndũ gĩothe kĩ mũhuro wa riũa agagĩtua kĩũmbe gĩtheru kĩa matu-inĩ nĩ tondũ wa ũrutani wake, nĩ tondũ wa ũrutani wake. Haleluya. Ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa ũgũtheria ngoro ici citũ, ũrĩa ũgũtheria moko maya maitũ, ũrĩa ũgũtheria mĩĩrĩ ĩno itũ. Nĩwe Ngai, tondũ Ngai nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩtũgwĩciria ũhoro wa araika Ngai, mũrũthi, nderi, ndegwa, mũndũ, ta njĩra indo ici inyitithanĩtio. Mathagu nĩ manyitithanio. Nĩkĩ gĩkĩ rĩu? Ũyũ akĩrĩ ũnene wa Ngai. Mũrũthi ũrutane ũhoro wa gĩthaka ũrĩa gũtariĩ, nderi irutane ũhoro wa rĩera-inĩ ũrĩa gũtariĩ, ndegwa irutane ũhoro wa mĩciĩ na ũtonga wa mũciĩ ũrĩa ũtariĩ, mũndũ nake arutane ũhoro wa ũmbi wa Ngai. Haha hatirĩ kĩndũ mũndũ ombĩte. Haha indo ici ciothe, mũrũthi ti mũndũ wombĩte, nderi ti mũndũ wamĩũmbĩte, ndegwa ti mũndũ wamĩũmbĩte, mũndũ ti mũndũ weyũmbĩte, nĩ Ngai wamũmbire. Amen. Ndiũĩ kana nĩtũrataũkwo kana nĩndĩrateng'era, na menye ndĩraria na njĩra hũthũ nĩgetha ũhũthĩrwo. Ndiraria na njĩra nditũ to he andũ egũkinya twarie na njĩra nditũ harĩa muga atĩ na niĩ ndiranyita, no nyonaga tarĩ rĩngĩ gũkorwo mũkorwo mũhũnie mũno. Nĩ mũndũ mũhũnu nĩ arĩ njacĩ. Nyonaga tarĩ ngima mũkorwo mũrĩte nene, rĩagai gakima kanini. Tũrarĩkanĩire wakorwo rĩa cabaci 10 Robert Mathenge rĩaga 2 cenjia mũrĩre. We rũrĩa ũrorete gũka ariũ na ithe witũ, gĩkeno kĩa mũndũ nĩ gĩgũthengio, na gĩkeno kĩa mũndũ kĩa mbere gũthengio nĩ irio cia kũrĩa na maĩ ma kũnyua. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ nĩ mũiguatha. Ũthamaki ũyũ nĩ witũ, no he hĩndĩ hegũkinya tuge ũthamaki ũyũ nĩ wakwa. Ũthamaki ũyũ wa Ngai wakwa nĩ wakwa. To nĩ ũgũkora andũ matuĩkire mĩgarũ mũno, nĩ ũgũkora andũ nĩ maingĩrĩire mbara matoĩ-inĩ yake, nĩ ũgũkora andũ nĩ maingĩrĩire maũndũ matoĩ-inĩ marĩkũ. Ngai atuĩke Ngai waku, agũtĩithagie nawe ũmũtĩithagie, atige gũtuĩka Ngai wa andũ. Haleluya. Atĩ na nguruwe ya mathagu na hena moko. Ariũ na ithe witũ, iguai mũgambo wa Ngai, athĩkai, reganagai na mũcukani, inai rwĩmbo rwerũ ruotoria, nĩ tondũ wa tha na ũnene wa Ngai, nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti. Ici nĩ ciũmbe 4 iria i muoyo, ici nĩ ciũmbe cia Ngai, no kĩrĩa gĩkĩrĩtwo ho nĩkĩo twanarumana nakĩo mũno. Mothiũ ma nyoni iria ciĩkĩrĩtwo ho nĩ iria twananyarara mũno. Ũyũ Ngai egocithagia na kĩrĩa arenda kwĩgocithia nakĩo. Ũyũ Ngai eyambararithagia na kĩrĩa arenda kwĩyambararithia nakĩo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Thayũ na ũtugi wa Ngai ũroge igũrũ rĩanyu, ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Rekei tũkĩre, rekei twarahũke, tondũ Ngai nĩ egũgũtigithũkania na kĩrĩa wendete mũno, nĩgetha gũtue kĩrĩa wendete, kĩrĩa endete. Kwĩ maũndũ maingĩ mũno mekumĩra, Ngai agĩtigithũkania andũ ake na kĩrĩa mendete mũno. Nĩ mũthuri, nĩ mũtumia, nĩ mwana. Haleluya. Arahũka, to nĩ ũgũtigithũkanio na maũndũ macio, wendaga gwĩtanio namo,
tondu hari uria Ngai arenda, hari uria Ngai abangite, hari kiria Ngai endaga gugutua, hari haria Ngai endaga ukinye. Riri ni ihinda ria kwaga gucoka na thutha wira-ini uyu wa Ngai. Ndukamake ni iboko irio kuhurwo, ndukamake ni rugendo rwarituha. Iguru ni rikwemuka ni tondu waku, hinya wa Ngai ni ukuonekana ni tondu waku, utorania wa Ngai witu ni ukuonekana ni tondu waku, thayu wori uri uhoti ni ukuonekana ni tondu waku, gikeno kia Ngai wa iguru ni gikuonekana thiini we kiendaga nete kwenda. Utorania wa Ngai wa iguru ni ukuonekana kirindi gikiendaga na gitekwenda. Maitho we wiki ni we kuhingurwo, wona iguru ni riemuka, wonio maundu mari uhoti, maundu mari hinya, wonio maundu maria mega mothamaki wa Ngai, nigetha umiririe ngoro, wikire maguru hinya, uge ni tuthie tukambararie Ngai wa irima-ini, ni tuthie tukambararie Ngai wa ngurunga-ini, ni tuthie tukambararie Ngai wa kigongona-ini, tondu wa maundu maria nyonete, tondu wa maundu maria njiguite, tondu wa mwito uria njititwo naguo ni Ngai uria we. Mwathani arotuiguirira tha. Eheria uru wa ngoro, eheria uiru wa ngoro, tiga kunjiguirira uiru, ndige gukuiguirira uiru, tiga kuiguirira urutani wakwa wa uiru, tiga kuhingiriria, ndige gukuhingiriria, tiga kuiguira wini wakwa wa uiru, tiga kuiguira utungata wakwa wa uiru, tiga kuona nowe wagiriire gukorwo wi giti-ini gio thinjiri, ndige kuona no ni njagiriire gukorwo ndi giti-ini kio hunjia. Bona uguo ni worano, iguru ritikwemuka ni tondu waku, iguru ritihinguka ni tondu waku, mundu na mwarĩ wa ithe witu. Ngai arotuteithia. Bwana asifiwe sana. Ati naho hau horo wa muhianĩro wa mothio macio ri thiini wa Ezekieli 1:10 ciarĩ na ũthiũ ta wa mũndũ, ningĩ cio 4 Bwana asifiwe sana. Ati ningĩ tweha ningĩ cio 4 na ũthiũ ta wa mũrũthi mwena wa ũrĩo, na ningĩ cio 4 ikagĩa na ũthiũ ta wa ndegwa mwena wa ũmotho, ona ningĩ cio 4 ikagĩa na ũthiũ ta wa nderi. Laini ya 11 ũguo nĩguo mothio macio matariĩ. Na rĩrĩ mathagu macio matambũrũkĩtio na igũrũ, makanyitana mĩthia merĩ merĩ, onamo marĩa mangĩ makahumba mĩĩrĩ yacio merĩ merĩ. Bwana asifiwe sana. Ũguo nyamũ ĩno ĩhumbe mathagu manyitanĩte merĩ merĩ, na mathagu mangĩ merĩ makahumba mĩĩrĩ ĩno. Ũguo magũrũ nginya magũrũ-inĩ maya maroneka magĩthiĩ me straight ũguo rĩ, mahumbĩtwo na mathagu. Nĩ ũndũ ũtangĩhota gũtarĩrĩka wega, tondũ nĩ ũndũ wa ũtugi wa Ngai. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Twakinyia hau laini ya 11. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩguo mothio macio matariĩ. Na rĩrĩ mathagu macio, Bwana asifiwe sana, matambũrũkĩtio na igũrũ, makanyitana merĩ merĩ, makanyitana mĩthia merĩ merĩ, onamo marĩa mangĩ makahumba mĩĩrĩ yacio merĩ merĩ. Ũguo mwena na mwena ni feathers theri, mathagu. Hallelujah. Ni kĩndũ gĩ thĩinĩ wa mathagu. Na kĩndũ gĩkĩ gĩ thĩinĩ wa mathagu nĩ igũrũ rĩemuka, nĩgetha mũrũ wa ithe witũ Ezekieli onio maũndũ maya. Na maũndũ maya aronera harĩa karũĩ-inĩ ga Kebari, thutha wa mũthamaki Jehoiakini gũkorwo athamakĩte mĩaka mĩingĩ. Ngai arotũteithia. Ngai arotũiguĩrĩra tha.
Nĩtũkwaria ũhoro wa gĩkabũ kĩa nyamũ. Nĩtũkwaria ũhoro wa gĩkabũ kĩa nyamũ. Na nĩ nyamũ yothe ĩkoretwo ĩgĩsymbolize ũthamaki-inĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Kwĩ hĩndĩ ndamwĩrire kanitha nĩ ũgũikio gĩkabũ-inĩ kĩmwe, na ngĩmwĩra ũguo. Na ngĩanĩrĩra nginya ngĩanjia gwĩtwo wa gakabũ. Wa gakabũ nĩ okire online. Wa gakabũ? Wa kikapu? Umeingia online? Hallelujah. Ũngĩkarekereria ũnabii wage gũthirĩkio naguo, hoya Ngai. Hallelujah. Rĩu ndũĩ no ũrakĩhunjia ũhoro wa gĩkabũ, rĩu ndũrĩ na ũndũ ũngĩ ũroiga. Rĩu ona tũragwĩta wa kikapu nĩguo nderirwo nĩ mũndũ ũmwe online. Wokĩra kanitha nĩ ũgwĩkĩrwo gĩkabũ-inĩ kĩmwe. Ko tarĩ na ndũmĩrĩri ĩngĩ mũndũ wa Ngai. Ngĩmwĩra rĩu mũranjĩta wa kikapu na kũu nja. Harĩ ũrĩa wonete. Harĩ ũrĩa ũtaũkĩtwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arokĩgocwo. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime. Niĩ nĩnjũĩ Ngai nĩatũheaga hinya na Ngai nĩaheaga ũhoti. Na ndikũnoga, ona rĩu ndikũnoga. Thaa 11 ũyũ heanaga hinya na ũhoti ekũndehe o haha. Tũthiĩ na mbere tuna kiugo gĩake. No mathaa manyinyi tũkũhurũka. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No ndagĩka nyinyi mũkũhe, na niĩ ndĩmũhe ndagĩka nyinyi, nyue tũmaĩ ndĩigĩrĩre. Wona ndeigĩrĩra rĩ, nĩkĩ tũgĩtũnganio rũcinĩ tũthiĩ na mbere na ũrutani wa Ngai. Tarekei ndĩmwĩre gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũkaga gwĩka haha. Tũkaga kwaria ũhoro wa mũthamaki wa thamaki. Na Ngai witũ nĩatũririkanaga. Na Ngai witũ nĩatũhotanagĩra. Na nĩngũmũririkanio rĩngĩ mũtige itherũ. Nĩ inyuĩ mweranĩire kũhanda ibuku-inĩ rĩrĩ. Ũndũ ũcio nĩ mwega mũno. Andũ matuire tarĩ itherũ. No ũmũthĩ ndakwa nĩ kuongererekire andũ igana angĩ 7. Na ndarũthĩrie tũrĩ andũ igana makĩria ma 50. Inyuĩ menyerera. Ũndũ ũtegwĩka ndũkahiũhe kwaria. Tondũ nĩũgũkorwo ũrĩ mũtege nĩ uge wa andũ. Hingia ciĩranĩro cia Ngai witũ. Ii yaku ikorwo arĩ na sa yaku ikorwo arĩ sa. Bwana asifiwe sana. Mweri 3 nĩndĩrenda tũgatũngana kũrĩa njatha-inĩ na ũgakinya tene. Na kũngĩhotekeka ũka na ciana ciaku. Ariũ na aarĩ ithe witũ. Gũgĩkinya mweri wa 2 mwaka ũrĩa ũngĩ. Thukuru ikiuga nĩ ihingũrwo. Form 1 makiuga nĩ moyo. Kana ũrĩa thukuru iragĩthiĩ. Woi, maithori nĩ maingĩ. No kwĩ Ngai. Kwĩ Ngai. Kwĩ Ngai ũnjiguaga. Kwĩ Ngai hoyaga. Kwĩ Ngai njũĩ nĩaguũragia. Nĩngũkararia uge wa thamaki. Nĩngũkararia uge wa Freemasons thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. And I'm very much ready. Makĩria ma ũrĩa ũreciria. Nĩndamuongerera niĩ ndĩkĩrĩ na thĩna. Wanjirũ witũ nĩ Wanjirũ aragĩrĩria atumia. Nĩ ciarĩndĩ wa kanitha. Ngai arokĩgocwo. Ndĩkũmũririkania tondũ ndingĩenda tũgwe kĩgeranio ona kĩrĩkũ.
tondũ nĩtũtegetwo mũno na nĩtũtegeirwo maũndũ-inĩ maingĩ. Mwĩbangei, tũtiumĩte chapter 1 ona gĩthire wĩ ihenya, ona ndakĩigua ũndũ ũcio wanjaũka. Ngai arogocwo. Ithuĩ nĩ kwaria twaragia tũkarĩkanĩra twĩ kĩndũ kĩmwe, nĩ kuga tugaga, nĩ kũiguanĩra tũiguanagĩra. Tondũ inyuĩ mwaigire hikiai, na tondũ mwerwo nĩ mwarĩ wa ithe witũ tuongerere matukũ, nĩ tuongerera. Haleluya. Tutikae kũhingĩrĩrio. Nyitĩrĩrai na mahoya andũ a Ngai. Wĩra ũrĩa hetwo nĩ Ngai nĩ ngũruta. Nĩ ngũruta. Ũndũ ũrĩa ndeithĩtio nĩ Ngai nĩ ndeithĩtio. He mĩrigo itakuithĩtio na ndingĩgũkuithia. Ingĩkuithio mũrigo wa bũrũri na njĩrwo nguithie kĩrĩndĩ nĩ ngũgĩkuithia. No mũrigo ũrĩa nguithĩtio nĩ wa kanitha na gũthara kanitha. Nĩ gũthara kanitha wa Ngai, ti bũrũri, kanitha wa Ngai. Na gũkararia, niĩ ndĩ mwena-inĩ wa ngarari, kwanja niĩ ngarari cia gũkararia mahinya. Cia gũkararia mahinya na mũthamaki Manduma. Niko hapo sana. Ũguo mweri 6 andũ a Ngai, rekei tũkorwo na igongona special. Rĩa gũcokeria Ngai ngatho nĩ gũtũhingĩra mwaka wega. Rĩa gũcokeria Ngai ngatho nĩ gũtũma tũgerera mwaki-inĩ na ndarekete tũcinwo nĩguo. Mwaka ũyũ noguo kĩguũ kĩratwarire andũ. Twarũgamire njatha-inĩ na inyuĩ. Na mbura ĩyo ndĩarĩkie. Ngai agĩathana ngĩrũgama ithenya-inĩ na mwanya-inĩ. Andũ magĩtana Sidwe ngĩra Ngai, nĩ ũĩ mbura ĩno nĩ yaku. Na rũrũ nĩ rũhiũ rwaku, rũrĩa rũrutaga wĩra na ruo rwa gũceha thĩ. Na mũrĩ aira. Kiumia kĩu twahoya mbura ĩyo yakirire na ĩgĩkira. Na Ngai agĩka ũndũ. Na rĩkorwo mwetĩkĩra gũtua mũthenya ũyũ mũthenya special. Ti mĩthenya yothe ĩkoragwo ĩrĩ special. No mũthenya ũyũ tũtue mũthenya witũ special. Mũthenya wa gĩathĩ ũtuĩke mũnene. Tondũ twaga kũnyita magongona ma ngatho tũcokerie Ngai ngatho nĩ tondũ wa mwaka. Toguo tũracokeria ngatho nĩ tondũ wa kũguũrĩrio. Ariũ na arĩ ithe witũ. Mwaka ũrĩa ũngĩ nĩ ũgũkorwo na maithori. No, ndĩrakwĩrĩra atĩrĩrĩ na ũthikĩrĩrie na ũnjigue. Wona mwathĩkĩra mũgambo wa Ngai na mwathĩkĩra kiugo kĩa Ngai, mweri 6 nĩ ihonokero ritũ. Nĩ gĩathĩ gitũ. Bwana asifiwe sana. Na ndikwaria ũrĩa andũ mararia. Aca, aria inyuĩ mwarĩkia rĩ, nĩ mũkũnjĩra. Bwana asifiwe sana. Na ndigũkuithia andũ mũrigo ũrĩa wĩ wakwa. Ndakuithio mũrigo wakwa ndĩ kĩũmbe nĩguo ngũkua. Nderwo ndĩmũnengere ngamũnengera. Nĩtũreganĩte. Gũtiramakania. Mĩberethi ĩrĩa ndamwĩrire ũhoro wayo ĩrendwo ĩiyũrie thakame. Ya ciana citũ, ya athuri na atumia. Hallelujah. Kũrĩ ũndũ Ngai ekire. Ona rĩu kũrĩ ona ũndũ Ngai egwĩka. And I'm ready. Na mũtikarĩe mũhũne. Na ti kwaga irio. Mũtikarĩe mũhũne, ariũ na arĩ ithe witũ. Ikarai mwĩiguĩte. Na gũtirĩ igongona rĩkũrutwo kuma rĩu gũthiĩ na mbere rĩtekũgacĩra. Akorwo nĩ ũbataraga financial breakthrough, rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩrĩa Ngai arekereirie. Handa mbeũ ya financial breakthrough kĩgongona-inĩ. Haiya, na rĩkorwo mwataũkwo.
Mũrangĩri angĩkorwo na ũru agĩaga kwĩra itũra ũru ũcio nĩ ũmũkoraga naguo tonga kwĩ hĩndĩ ũrekagĩrĩrio na arangĩri makaguũrĩrio. Irathimo kwĩ hĩndĩ arangĩri maguũragĩrio makonio rĩ nĩ ihinda rĩa irathimo tondũ Ngai nĩarenda kanitha wake wĩhande. Bwana asifiwe sana. Na ndĩretĩkia haha hatirĩ ũtegũkinyĩria tondũ mĩgarũ na arĩa matithagia gũtirĩ hĩndĩ mekwaga rũgendo-inĩ. No Ngai ndũkareke rũgendo rũrũ rũkorwo na mĩgarũ hĩndĩ ĩngĩ. Andũ aya nĩmathingithĩtio maita merĩ. Rĩa gatatũ nĩ gĩkuũ kũrekereria. Andũ aya matiĩthingitha hĩndĩ ĩngĩ. Ndarega na mĩoyo yanyu, ndarega na mĩoyo ya ciana cianyu, ngarega na mĩoyo ya athuri anyu na atumia anyu. Ngai witũ nĩ atũteithie. Ngai witũ nĩ atũririkane. Mũtikĩgĩe na mahinda mega. Jehova Ngai ndakĩmũrathime. Ũtugi wa Ngai ndũgĩkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Thayũ wa Ngai ndũgĩkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Wĩhokeku wa Ngai ndũgĩkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Gĩkeno kĩa Ngai gĩtikĩmũiyũrĩrĩre. Na tondũ rekei ndĩmwĩre kuma rĩu gũthiĩ na mbere ona nginya hĩndĩ ĩyo mweri 6 twĩ mahinda-inĩ ma mahanda. Kĩrĩa ũtũraga wĩriragĩria nĩ ũkũhendana nĩ ũkũgetha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na gũtirĩ igongona rĩkũrutwo haha ũguo rĩkũbĩra nĩ niĩ ti andũ othe nĩ ndirarathĩra andũ angĩ. Gũtirĩ igongona ngũruta rĩkũbĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ ihinda rĩa kwĩheta maũndũ ma waganu. Nĩ ihinda rĩa kwĩheta kũrĩa na kũnyua. Nĩ ihinda rĩa kwĩheta maũndũ mothe marĩa mekwaga kũgocithia Ngai. Nĩ ihinda nginya rĩa gũcunga rũrĩmĩ rwaku. Ndũkae gũthatia igongona. Menyerera rũrĩmĩ. Menyerera mũno. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Tuonane thaa 11. Bye bye. Shalom, shalom, shalom. God bless you. Mwiroreri na muthikiriria wa Theophilus TV nawe unyitanagira hamwe na ithuĩ turauga asante nĩ gũkorwo wĩ mũrata wa hakuhĩ we ukoretwo unyitĩrĩire ũtungata ũyũ. Ngai mũtũra muoyo arokũrathima kĩndũ na kĩngĩ. Thiĩ na mbere kũnyitĩrĩra ũtungata ũyũ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 kana 0720 44 34 64 kana 0722 47 05 44. Paybill itu nĩ 41981. Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Hallelujah. Thĩinĩ wa Akorinitho wa kerĩ 4 mũraini wa 6 ĩkauga atĩrĩrĩ, Ngai ũrĩa woigire ũtheri nĩ ũthere nduma-inĩ, nowe watũmire ũtheri wake ũthere ngoro-inĩ citũ nĩguo ũtũme tũmenye riri wa Ngai, o riri ũrĩa ũkengete ũthiũ-inĩ wa Jesu Kristo. Na nĩkĩo rĩu kanitha mũtheru wa Theophilus Church Njatha-inĩ nĩ ũrakũria na gĩtĩo kĩnene ũgetĩkĩra kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa mahoya ma o mweri tarĩki 6 mweri wa Disemba. Ndarekererio tungata ndohora kĩrĩa kĩohe thĩinĩ wanyu nĩ ndohora. Nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tũkĩhoya Ithe witũ nĩ ũndũ wa kĩheo gĩake kĩrĩa kĩnene mũno kũrĩ ithuĩ kĩa Jesu mũthamaki wa thayũ. Nĩ ndagũthathaiya ũrĩ haku atheru, nĩ ndagũthathaiya ũrĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩtheru,
ndaguthathaia muthamaki uretha muthamakire waku ni mutheru. Ngai ndirikana hatĩka-inĩ ĩno ndĩ nayo ndĩ thĩinĩ wayo, ũngĩgakorwo ũteng'eretio nĩ mathirĩ, Jehova Ngai arokũririkana. Ũngĩgakorwo wĩ hatĩka-inĩ ya mĩrimũ, Jehova Ngai arokũhatũra na akũhonie. Oroho tũhoe nĩguo thayũ wa Ngai ũthamake thĩinĩ wa bamĩrĩ citũ. Ruo rwao nĩ ndarũthengia, mĩnoga yao nĩ ndamahũmũra, cioho ciao ndatuanga nyororo ciothe cia ndaimono, ndatuanga mĩhĩndo yothe ya ndaimono, ihumo-inĩ ciao kũrĩa manyũrũrĩirio ndaria kĩrathimo, angĩ nĩ mahurunjĩte indo ciao Mwathani, macokerie indo ciao. Ndekera tu he kanya kangĩ ga gũtungata kĩgongona-inĩ, ndehera athuri, ndehera atumia, ndehera anake, ndehera airĩtu, ndehera twana twa tũi na twana twa tũirĩtu, nĩ ngũtungata ngĩteithio nĩ Roho Mũtheru. Ndikũmate, ndikũmabacania, ndikũmaikĩria guoko nĩ tondũ wa hinya waku. Nĩ tũgakorwo na kahinda ga gũthathaiya Ngai. We ndũceragĩrwo kana ũhĩtwo nĩ toro, ũkaga rĩrĩa rĩagĩrĩire kũmũgoca. Ndikoima thakame-inĩ ya Jesũ, ndikoima thakame-inĩ ya Jesũ. Na makĩria ndungata ya Ngai ĩtũihũrĩre na maandĩko matheru ma Ngai mũtũra muoyo. Mũndũ ahonoka akoragwo endete Ngai mũno, akoragwo meciria make marerirĩria Ngai, meciria make marenda Ngai, no mũndũ aikaranga akamenyera Ngai. Twakĩtie mwaki wa Roho Mũtheru, o hau ũrĩ nĩho wakĩohorerwo, o hau ũrĩ nĩho waũrĩrwo, mũrigo ũrĩa wothe ũtitikĩte nĩ waũrwo nĩ thakame ya Gatũrũme thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ tarĩki 6 mweri wa Disemba kũrĩa Mother Church Gomongo Marurui Center kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Nĩ tũcemanie kuo.
igũrũ nĩ thũ. Waigua wĩtĩkie na ngoro yaku na ciĩga ikie wĩna maigũro. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo Jesũ nĩ ithe witũ. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Theophilus TV, Murata wa Ngai.